Ndataria kairetu kau ũguo rĩ, ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ nyina nĩ mũhonu. Okay. Ũnjĩre mũrimũ rĩ, ũrathire kũ? Ũrathire kũ mũrimũ? Niguo. Na arambia kũruta wĩra. We mwenyewe thaa ici aranjĩrire ira kaĩ Ngai ũyũ apostle onake ĩndĩ ekwe kinya handũ agatukanĩrwo akarigwo karĩ atĩa, aranjũria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũyũ rĩ, kaĩ ekaga maũndũ atĩa? Rĩu tũraria nawe kũrĩa ndabutirwo wĩra, ndĩretirwo ndĩ supervisor, ndinetwo ndĩ mũruti wa wĩra. Twagitĩrĩtwo nĩ araika na mwena na mwena na mbere na thutha, ngari ĩyo yathire ĩrĩ ngitĩre. Ĩĩ niguo. Rĩu ndaiguire nderwo atĩrĩrĩ, ũguo ũrona rĩ, ndũgae gwĩtigĩra. Niguo. Nĩ ngari ĩno ĩgitĩrirwo tondũ arogi na aragũri na anabii a maheni maroho mao nĩ marutaga wĩra raini ĩmwe. Okay. Na nĩ mahotaga gũtharĩkĩra rĩngĩ ndungata marĩ othe. Okay. Ũke kwĩ ndungata ya Ngai ũĩ wathi kũgĩra kĩrathimo Ũgĩre ũrĩa kĩrathimo. waria thimũ-inĩ ĩyo, Ngai one ona nduma na handabu. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno na njĩtagwo Simon K. Niĩ rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia na ndigũcenjia, na mĩtambo ĩno tũmĩtaga Simon K Official, na rĩu nĩ ndona tũkuhĩrĩirie kũmĩta Simon K TV nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ Ngai nĩ atũtwarĩte na tũkinyũkithagia ikinya gwa ikinya, tũgakĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na nĩ njũĩ we Ngai nĩ akũmenyereire mũno, na nĩ ngũcokagĩria ngatho tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũni support na kũrũgama na wĩra ũyũ ndutaga. Njugaga onawe Ngai akũrathimage ũkiumagara na ũgĩcoka, ndũkanaume ũtarĩ ũcoke ũtarĩ. Waumagara ũguo Ngai agakũririkanaga na agakũheaga. Na niĩ ngwĩraga ndiendaga ũgaikara ũguo kana ũgaikara ũtarĩ na handũ kana handũ ũngĩigithia. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, twĩna project ĩngĩ njerũ, tondũ ndĩrakwĩrĩte, there is another project that is coming very soon, na soon rĩu nĩ yakinya. Twĩna project ĩngĩ njerũ, nayo nĩ Matu Phase 10. Matu Phase 10 nĩ mũgũnda wĩ mwena wa Matu, handũ hetagwo Katutu. Katutu is like, tuge like 15 minutes drive from Matu town. Mũgũnda ũyũ rĩ, ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno mũno mũno. Reke njuge kuga, reke ndige kuga ũhutĩtie rami, no kuma harĩa rami ĩrĩ nginya mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ mita 100. Ũngĩthiĩ mũno ũthiĩ handũ haraihu mũno nĩ mita 200 kana ciage gũkinya. Ũguo wĩ harĩa mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ, nĩ handũ ũrona rami nĩ area. Handũ hau nĩ hega mũno, inyuĩ mwendaga kũ invest na indo hihi ta tũmĩkawa ũguo kana tũindo ta tũu ũguo, nĩ handũ hega mũno tondũ nĩ hakuhĩ na barabara ya rami. Nako gabarabara kau ga kũingĩra rĩu mũgũnda-inĩ ũcio, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie gabarabara kau. Mũgũnda ũyũ, kũndũ nĩ kũndũ kwega mũno tondũ nĩ ingĩkwendeirie broti na kũu ũguo, na nĩ ngwĩraga nĩ kũndũ kwĩna thitima, thitima cirĩ o hau, nĩ kũndũ kwĩna maĩ, nĩ kũndũ kwĩna security, na nĩ wakĩigua rĩu haha nĩ hakuhĩ na town center ya Katutu actually, tondũ ĩkĩrĩ o hau ndĩrĩ hanene na mũgũnda ũyũ, na he nĩ hakuhĩ na rami, ũguo no ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ũrĩcukaga ngari hau ũgathiĩ ũkaingĩra hau mũgũnda-inĩ ũyũ. Na broti ici ti nyingĩ, ngwĩre ũhoro wa ma, ti nyingĩ ona hanini, nĩ nini mũno, na tũrakwenderia wega mũno. Ta imagine mũgũnda wĩ hakuhĩ na rami ũkĩenderio ciringi ngiri igana rĩa 40, 140,000 arĩa makũgũra cash, na nĩ broti ya 50 by 100, na 50 by 100 njihũru, ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa 40. We ũtarĩ na cash ũrĩhe na installment. Installment plan wĩragwo ũkamba ũkagĩra deposit ya ngiri 50, balance ũkarĩha na mĩeri 6, no we ũrarĩha na installment cigũgĩũka ngiri igana rĩa 60. Rĩu rĩ, broti ici ti nyingĩ ona hanini, citirarĩ nyingĩ, gatirarĩ kamũgũnda kanene ũguo wĩhĩke na ihenya ũhũre namba ĩno 0715999909, kana hihi ona niĩ no ũhũrĩre thimũ na namba ĩno 0724333313, na wahũrĩra niĩ no kamapu ngũgũtũmĩra ũcagũre harĩa ũkwenda na ũkĩgĩre na handũ haku, na ũgaikaraga wĩ tuned nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ndakũrehera ũndũ mwega kana project ta ĩyo njega ũgakoragwo wĩ ngangari. Tugaga ngangari hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini, no though ndikĩrĩ ndĩrakũra, ndĩrĩ o hau. So today I have a guest, na ti guest, she's a woman of God, na nĩ akoretwo agĩũka gũkũ. For now nĩ ndĩmũhostĩte maita merĩ, na nĩ akoretwo akĩaria maũndũ niĩ makamakia na makamakia andũ aingĩ, makainainia ngoro yakwa na makainainia ngoro cia andũ aingĩ. Na niĩ njugaga ũndũ wothe ũrario wa Ngai ndiendaga kũrũa naguo. Na nĩ ngũkwĩra ũguo mũrata wakwa, we wĩ hau, na nĩ ngwĩraga ũguo ona wona ndarehe ndungata ya Ngai haha, ũtanamba kũrũa nayo kana ũtanamba gũteng'erera gwĩka ũndũ o wothe, amba ũgwe maru-inĩ ũrie Ngai ũhoro ũyũ ũrario rĩ, Nĩ wama kana gũkĩra gũteng'era harĩa comment-inĩ wambie kuga macio nĩ maheni, mũndũ ũcio nga nĩekĩte, tondũ wahota kũrũa na ndungata ya Ngai ũcemanie na mbara ya Ngai. He ihĩ ihĩ ciathekereire ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa kĩhara, na nĩ ihĩ, ũmenye ihĩ ihĩ na nĩ ciana nini. Ngai atũmire nduba ĩgĩcihũra. Ũguo rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩmũria nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ ingĩigua mũndũ ũraria handũ ũhoro wa Ngai, ndiendaga gũteng'era na ihenya kũjudge. Nĩ nyendaga kwamba gũikara thĩ ũgakĩũria Ngai ũhoro ũcio rĩ ũrario rĩ nĩ wa ma kana ũhana atĩa. Angĩkorwo ti ũhoro wa ma, onakorwo Ngai ndagakumĩrĩra atĩ akwĩre nĩ wa maheni, Ngai nĩ akũheaga direction ĩngĩ, agakwĩra tiga gũthikĩrĩria ũndũ ũrĩkũ. Ũguo ũndũ ũcio nĩguo ngũmwĩra. Na maũndũ marĩa mũtumia ũyũ akoretwo akĩaria kana Apostle Mary nĩ maũndũ ma kũmakania, na niĩ nguga mũndũ ũĩ maũndũ ma kĩroho mũno rĩ, kana hihi andũ arĩa tũkũrire kanitha-inĩ cia kĩroho rĩ, maũndũ mamwe niĩ nĩ ndĩmaiguaga na ngarirĩti na maũndũ macio, tondũ hihi ndĩ mũnini ndanaigua, ona thaa ici no njiguaga, ũkaigua mũndũ akiuga niĩ nĩ ndaumĩrĩirwo ngĩona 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 cioneki. Ithuĩ kwanza hĩndĩ ĩrĩa twathiaga kanitha twĩ Sunday school, mũthenya wa Sunday nĩ gwakoragwo na mũthenya wa cioneki. Ũkaigua mũndũ akĩrũgama akauga niĩ ndarũgama ndona, akaheana kĩoneki gĩake na gũkarũgama mũndũ na agataũra akauga ũguo nĩ kuga ona nona nona. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa watũmaga rĩu kana ũtũmaga njĩtĩkie marĩ mama nĩ atĩ maũndũ macio nĩ mahingaga. Iroto niĩ ndanaigua andũ makĩrota, ona niĩ mwenyewe ndanarota ũndũ na ũkahinga. Ũguo angĩkorwo nĩ ũtwaranaga na roho na nĩ ũkoragwo kĩroho-inĩ mũno, maũndũ marĩa Apostle araria haha rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgwĩtĩkania namo. Na ũngĩaga gwĩtĩkania namo nĩ ndakwĩra solution nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũhoya Ngai. Nĩguo ũguo rĩ, mũnjĩtĩkĩrie tũgeithio nĩ Apostle, nĩ Apostle Mary, na nĩ nyonete feedback njega mũno. Andũ nĩ mahũrĩire thimũ, andũ makanjĩra nĩ maringĩirwo ciama nĩ Ngai, arĩa maretĩkania na ũhoro ũyũ, nĩ marakĩhũrĩra Apostle makahoerwo na makona maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao. Na rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga o kũgeithia ndungata ĩno ya Ngai. Kwĩrwo atĩa Apostle? Nĩ kwega mũno Saimo. Karibu sana. Asante sana. Na ũmũthĩ nĩ wathakara mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Gũthakara rĩ no party nĩguo ya maũndũ maya ngũheaga ũhoro wamo. Okay. Tondũ nawe wĩ mwega na wĩ na riri. Amen. Na andũ a Ngai rĩ nĩ marĩ riri wao. Nĩguo. Tondũ tũtingĩũka haha twarie ũhoro wa Ngai nĩguo twĩ na gĩko. Very true. Tondũ no tũrĩmenyekana atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũyũ werĩ katamekagĩra. Na he mũndũ wanjĩrire atĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ ũhoyaga mĩhianano kana mũndũ wa one na mbia akoragwo athitĩte gathithi haha. Ti ũcio wakwĩrire rĩ, ũcio nĩ biũ. Nĩguo anjĩrire. Ona kĩro ona training ĩrĩa ndathire rĩ, tondũ nĩ njĩraga andũ atĩ nĩ training ithiĩte. Nĩguo. Na ndũkarũwe nao tondũ nĩ training. Nĩguo. No no ũcio akwĩrire, ũcio no nyende kũmenya no, tondũ ũcio he handũ amenyanĩte na Ngai. Tondũ ici nĩ ithomo cithomithagio bũrũri wa kĩroho. Okay. Na harĩ Saimo maũndũ merĩ, harĩ bũrũri wa kĩroho wa ngoma na he bũrũri wa kĩroho wa Ngai. Nĩguo. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ kwa ngoma gũthomithanagio na kwa Ngai gũthomithanagio. Okay, okay. Koguo ũngĩona mũndũ ona arĩ mũhonoku na wone thithi wake ndũrathera na yatukĩte rĩ, na ndarĩ na riri rĩ, na kana nĩ mũtongu no ikaraga mũtũrĩre wĩthikĩire rĩ, either he kĩndũ kĩmwe kĩa matunda ma roho agĩte. Okay. Nĩ wanyita? Kũrĩ mũndũ ũrathimagwo no ndoĩ gũtwarana na Ngai. Okay. Kũrĩ mũndũ werire Ngai atĩrĩrĩ Saimo, mwathani ũngĩkandathima niĩ ona ndĩragĩkũhe tarĩ rũgano ithe ti mwanake wahũrĩra thimũ. He mwanake wahũrĩra thimũ anjĩra erire Ngai atĩrĩrĩ, tondũ nĩ neema mũndũ aheagwo nĩ Ngai. Saimo ndũngĩhota kuoya thimũ cia andũ othe tondũ nĩ nyingĩ. Nĩguo. No hĩndĩ ĩyo ndahingũrĩrwo nĩ Ngai njoe thimũ rĩ, andũ arĩa moĩ nĩ megũkwĩra nĩ njoete thimũ nyingĩ, na ndioete thimũ tondũ harĩ ũndũ mekĩte. Nĩ Ngai ũkwĩraga ĩno thimũ oya, tondũ mũndũ ũyũ hihi ena thĩna teng'eretio. Rĩu mwanake ũcio rĩ, njiguire ndaiguithio nĩ Ngai. Toya thimũ ĩno nokorwo nĩ ũrathiĩ gwa Saimo. Nĩguo. Ndamuoera ona ngĩũkaga. Okay. Ndamuona ndĩrathiĩ gwa Saimo ĩ, ta njĩra ũrĩa ũrenda. Anjĩra ona ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, nderire Ngai atĩrĩrĩ, angĩkandwara na gũkũ mabũrũri maya ma na nja Kataro rĩ, ndakinya kũu rĩ, nĩ ngaruta gĩcunjĩ gĩa 10. No rĩrĩa ndarĩire ndiarutire rĩ, ndacokirio Kenya ndĩna thoni nyingĩ. Saimo maũndũ maya ndĩraria nĩ riri. Twakoretwo twaria ũhoro wa gĩcunjĩ. Ũhoro wa gĩcunjĩ. Nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno Saimo. Na athuri Ngai amũrathime. Nĩguo. Niĩ athuri rĩ marathimwo nĩ Ngai nĩ kuoya ikinya. Mũndũ aroya ikinya mũthuri gũkũhũrĩra thimũ Saimo ti ũhoro wa itherũ akwĩre nĩ apostle ũũ no no ũtandarĩria rĩ ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ na Ngai tondũ maũndũ maya ndĩrathomithia andũ rĩ ndiramathomithia nĩgetha niĩ mwenyewe ngunĩke nĩguo ndĩramathomithia na wega wakwa rĩ niĩ ndithomithagia ũndũ ũtarĩ na maciaro nĩguo thomithagia ũndũ wĩna maciaro ũguo tũraria kuma twaikarire haha thĩ nawe mũthenya wa Friday ya mbere maciaro nĩ monekete na ndakwĩra ti kũigua tũriuga tũrĩũkaga na andũ haha nĩguo mbere ya twarĩtie maũndũ maya mangĩ rĩ magakwĩra atĩrĩrĩ ĩĩ niĩ nĩ ndĩrathomithirio nĩ apostle na nĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ he kairĩtu karĩa gokire ka mbere kamũcirika ka mbere haha Rũirũ ndiriganagĩrwo nĩ kuga nĩko ka mbere tondũ nĩ Ngai wanjĩrire ũkĩra ũgeithie kairĩtu gaka tondũ nĩ kairĩtu kangĩonekire nĩguo nangĩgeta kairĩtu nĩ mũtumia wĩna ciana igĩrĩ no mũikarĩre wake rĩ ũgũgeta kairĩtu no ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩ ndamũthomithirie Saimo ngĩmwĩra nona magana maya ũrona merĩ ma nguo nona magana matatũ maya ma nguo keheria ciringi 30 na to nginya ũnengere Apostle Mary no ũtware kanitha-inĩ ĩrĩa ũthiaga nĩguo na no ũtwarĩre mũtungatĩri ũrĩa ũthiaga no ũngĩigua nĩ Apostle Mary ũgũcagũra niĩ ndĩmuohorithĩria nĩ mwathani maũndũ macio ma kũhũthĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya kwĩyendera ndĩmuohorithĩrie na Saimo tũtanathiĩ na mbere rĩ Kenya mbendeki ũhoro wa kairĩtu kau ũmũthĩ ũyũ tũraria na wenda ũconfirm tũkũhũra nawe nĩgetha andũ aya ũkĩmahe ũhoro rĩ ũkameraga ũhoro wĩkĩke wĩkĩkĩte ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wakerire gakaruta ka ciringi 300 rĩ nĩ kahũra nguo ngĩkĩra ta maya ciringi ici 30 keherie na ngĩkĩra nĩ ni ngũkwĩrĩithĩria na gatagatĩ ka andũ arĩa Ngai arenda kũhe rĩ ũgũkorwo wĩ hau na Ngai agũgũtua kĩndũ gĩgũtũma andũ gũkũ mataũkwo nginya mũrera kũrĩa mũrera mataũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũhoyaga na nĩ kambĩrĩirie Saimo kambirie kũruta ciringi 30 ngĩcoka ngĩkĩra toro ũguo ta thiĩ ũndehere mamu wanyu ũcio ũrauga mũrwaru ndĩrakwĩra nyina ũcio ndĩrakwĩra rĩu ũmũthĩ arĩ Sunday kanitha-inĩ ndĩrĩa aimbĩte Saimo gũtirĩ nĩ honu nĩwanyita gũtirĩ kĩndũ andũ mareka mena hatirĩ mathĩna ndĩrakwĩra makũrĩhaga mamirioni thibitarĩ hakuna kitu kama hiyo ambĩrĩria kũroria Ngai nĩ hahĩtĩtie Bibilia ĩno ũrona ĩna ndawa citũ ciothe Bibilia ĩno ĩkoragwo na ndawa ĩkoragwo na thayũ ĩkoragwo na ũhotani ĩkoragwo na kĩrĩa tũrenda no ũngĩmĩ te na ũtonga ĩĩ nĩ wothe ĩkoragwo nginya na ũtonga ĩĩ gũtirĩ kĩndũ ĩtakoragwo na nginya andũ arĩa marathũkũma Saimo magathũkũma magatuĩka mbeca ciao ciothe no cia nda he mũtumia ũrokire kũrĩa Othaya no nĩ mwanake wake nĩkĩo ndĩrakwĩra athuri nĩ mararuta wĩra mwega mwanake wake aranyonire gũkũ gwaku arahũrĩra nyina kũrĩa Othaya aramwĩra ti akuga ndũkũhota gũthiĩ wenda ngũkomborere taxi mami apana ũcio mũrimũ ũrĩa ndaigua Apostle athomithia rĩ amba ũthiĩ kũrĩa arokire na ndawa cigana ũguo kuma harĩa wĩtima nona ndawa mbagiti cigana ti mbagiti ici cia ngirini tũtũ tũnyamũ twa gũkua ũguo icio nĩ ndawa ũka na ndawa icio rĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ na we nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ arauga ndĩraga gwĩtĩkia Ngai na mũtumia ũrĩa ndĩrerirwo nĩ mwanake wakwa mũkũrũ ũrahonire mũtumia ũcio ararĩ kũu ona ira ararĩ kũu ona ira ahonete rehete arerehire magũrũ rĩu koguo ona ũrĩa aruta wũira rĩ arauga ai ũrĩa wa rika rĩakwa ona niĩ rĩ nĩ nguona Ngai Saimo tareke ngwĩre Ngai ndarĩ kũndũ athiĩte na andũ mangĩciria mekĩre meciria macio ma kũhĩngĩcwo nĩ arĩa angĩ tondũ Ngai nĩ ahete ũhoro tareke ngwĩre Saimo no no wambĩrĩirie gwĩka nĩ njũĩ ndwagire andũ magũkũraga ngoro ũkĩambĩrĩria aingĩ mũno ona nĩo marĩ aingĩ nĩo marĩ aingĩ ũũ nĩguo mũthikĩrĩria ngwenda gũkwĩra thabarĩ ĩrĩa wambĩrĩria we na Ngai na waigua gĩthomo kĩrĩa ũraheo nĩ Apostle Mary nĩ ndĩrakĩigua thĩ tondũ nĩ andũ aingĩ makenete Saimo andũ kamakenia andũ anini arĩa hihi Mangĩkorwo mataraerewana kũrĩ mũndũ ũrakaraga tondũ thimũ ndĩnoywo na wĩ mũndũ ndũngĩhota kuoya thimũ mathaa 24. Nĩguo. Na nĩ njoire thimũ ngiri cia andũ Saimo na andũ no metĩkanie na nĩ njoire andũ thimũ no kũrĩ handũ hakinyaga onawe nginya matũrĩ ona wekĩra bluetooth ũkaigua he Nĩ maragamba. Neke rĩu rĩ neke nyambe horere. Nĩguo. Wona Apostle Mary ndanoya thimũ yaku rĩ tiga kũrakara nĩ akuoya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ tũkĩrĩ na mĩeri mĩingĩ na mĩaka mĩingĩ rĩ thimũ yaku no nguoya no angĩkorwo wĩ Kenya tiga gũtinda marauga atĩrĩrĩ atĩ ndiramatарĩria wega nginya harĩa kanitha ũrĩ na ngwĩciria nĩho tũngĩamatarĩria nĩgetha mũndũ atige kwĩgwatia. Wona woka harĩa Ruiru Ruiru taũni Ruiru taũni nĩ harĩ tũkari tũkuaga andũ tũthiaga prison Ruiru prison. Ndatuona tũkari tũu tũkuaga andũ gũthiĩ prison mũndũ ũgwĩtwo Saimori tũkũrehaga stage ĩho wauma harĩa stage ya Machako rĩ ũthiaga stage ya wataalamu. Nĩguo. Wauma stage ya wataalamu rĩ wauma stage ya wataalamu ũthiaga stage ya Hilton nĩyo ya gatatũ nĩ handũ ũngĩũka magũrũ kuma Ruiru taũni no nĩ kwa andũ maugaga ĩhĩ niĩ ngwenda gũka na ngari ũngĩingĩra ngari o hau stage wĩra ikanga ũndware harĩa stage ya Hilton hau stage ya Hilton wona waumĩra hau rĩ ũrabatara ũhũre o thimũ yakwa nĩ ĩkoragwo na andũ makoragwo hau stage. Okay. Andũ acio nĩ makuoyaga magakũrehe kanitha-inĩ. Nona maũndũ macio maragũthĩnia ũkiugaga Apostle Mary ndĩraheana thikũ ĩngĩ tini ndĩheaga thikũ ĩngĩ nĩ Ngai ũheanaga thikũ ĩyo ĩngĩ ndaheirwo mũthenya wa Ruiru wa Sunday na ndiũĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Nĩguo. No rĩrĩ wĩra ũrĩa ũraruta nĩ aũthimaga akona atĩrĩrĩ nĩ hena ihinda rĩa kwamba gũthiĩ kũhoya tondũ ndũngĩruta mawĩra ma Saimo ũtekũhoya no nginya onawe wĩhoere nĩ ũndũ gakona atakira kuma thutha. Very true. Koguo rĩ ũka harĩa Ruiru tie kuga ndiraheana nĩ wakinya hau Ruiru oya tũkari twa gũthiĩ hau Hilton ũgĩthiĩ prison umĩre hau Hilton wakinya hau mũthenya wa Sunday hũra thimũ wona wahũra thimũ ĩyo rĩ ũkuoywo hau me hau stage andũ a gũkuoya nĩ magũkũrehe harĩa kanitha-inĩ na njuge atĩrĩrĩ Saimo andũ nĩ mokĩte. Nĩguo. Andũ nĩ mokĩte no kĩrĩa kĩrangenia wamepata huyu Mungu. Ndũkahenio hihi nĩ mũndũ ũngĩkwandĩkĩra hau andũ nĩ monete Ngai ũguo na maitho mao andũ nginya arĩa marahoyaga mĩhĩra no korwo hihi nĩho caitani nake atagũkenera rĩrĩ tondũ wĩra wake nĩ ũrathũkangio ĩni akĩrĩaga mũno Jesu okire nĩ ũndũ wa itũ ithuothe ndĩrametigĩra nĩkĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa gwĩtigĩra mũndũ mokĩte na nĩ ohore na mũndũ agakwĩra wega mũno Apostle niĩ njĩkaga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ Apostle niĩ hetwo ikoi ici ikoi ĩni ikoi cia kwĩikĩria ũguo mũtumia atĩ nĩ kwĩigitĩra nĩkĩ ũregitĩra nĩ kũhenio ũrahenio. Saimo nĩ ndungatĩte mũirĩtu ũmwe na nĩ njũĩ no agũconfirmĩre thiri-inĩ tondũ tingĩkiuga maũndũ haha na ndathire kũhoya nake kũrĩa Amerika ngĩonio nĩ Ngai thĩna ũrĩa enaguo nĩ wake we mwenyewe. Okay. Tondũ nĩ gũthondekwo athondeketwo moko make nĩ mũrogi. Ĩni na ngĩmũteithia na nĩ ndetĩkia tondũ he mwanake ndĩraĩ nake haha anjĩraga atĩ atwaragwo agatema nguo arabu ona angĩ nĩ arute nginya atĩ macuba kũ mĩrĩ hihi ũcio nĩ anjĩraga atĩ nĩ marutagwo njuĩrĩ kanua atirĩ kĩndũ ta kĩu atirĩ kiugaga kũ icio nacio gũtirĩ nĩ harĩ ũndũ ndĩkwĩra ũrĩa hekagwo na andũ aitũ tondũ nĩ mendete ũguo sarakasi rĩ makutĩcio like vanity nĩ mendete ũguo rĩ nĩ mateng'agĩrĩra ũguo no niĩ ndigũkũhe gĩthomo kĩu gĩtukanie tondũ Jesu ndarĩ handũ etukanirie twathoma ũhoro wake gũkũ thĩ. Na nĩ Saimo ngwĩraga atĩrĩrĩ Jesu anjĩririe atĩrĩrĩ we mwenyewe kuota ya hinya ũrĩa ndarĩ naguo rĩ nĩ ndakũgaĩra. Nĩguo. Koguo ũrĩa arĩ mwĩnyihia niĩ mũndũ gũkwĩra ndirĩ mwĩnyihia ta rĩu niĩ ona mũndũ angĩrumana nginya arumane ona page-inĩ ĩyo yaku niĩ ndingĩmũcokeria nimepewa hiyo kitu hiyo neema neema ĩyo ndĩmũhe tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Shaitani nĩ ategaga andũ na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ na nĩ arĩ raini ĩngĩ ahũthagĩra nĩgetha mũndũ arakare ndũkanetĩkĩre kũrakara ũkĩruta wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ũndũ kĩ Jesu arutaga wĩra wake na andũ amwe mamwĩraga atĩ rĩu inyuĩ rĩ na inyuĩ mugaga ndĩũ nĩ Jesu wamoririe akinyire handũ akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ maugaga ndĩũ andũ aya maugaga niĩ ndĩũ tondũ rĩrĩ Nĩ njikarĩte nao no nĩ onao matiamũmenya nginya atũmwo. Nĩguo. Ĩ ana amwe matiamũmenyaga no Peter wahotire gũcokia ĩni. Angĩ nĩ Elija. Angĩ makĩmwĩrwo na andũ gũkũ tũkoragwo rĩ maugaga ũrutaga wĩra na hinya wa Jelizebuli. Belzebuli. Ĩni. Koguo rĩ tiga gũtinda ũkĩmaka andũ mekuga atĩa. Na he ngũrĩ mboro nyinĩte ndiũĩ kana nĩ ngũkũinĩra hanini wũigue. Nĩguo. No ũnyinĩre. Na nĩ rwa Mwathani. Rugaga atĩrĩrĩ. Riboti cia andũ na riboti ya Ngai mũgendi ngũrie nĩ ĩrĩkũ njega tondũ andũ a gũkũ thĩ no maige nĩ ũgũkua. Riboti ya Ngai yuge nĩ ũgũtũra muoyo. Ndaheirwo ũhoro ũcio Ngai akĩenda kũnyũmĩrĩria thĩinĩ wa thabarĩ ĩno akĩnjĩra nimekuita sasa kwa ulimwengu. No thĩinĩ wa thabarĩ ĩno kwĩna riboti ya Ngai na kwĩna riboti ya andũ. Mũgendi niĩ ndiũĩ ũrenda kũigua ĩrĩkũ tondũ nĩ ũkũigua nyingĩ. Kũrĩ ũngĩ ũgũkwĩra we Saimo we anga kĩ, kũrĩ ũngĩ ũgũkwĩra Apostle Mary Gatemi ona rĩu ona mũroka gũthũkũma hau. Ĩ na tũgĩũka gũthũkũma ndũgathĩnĩke onawe ũka ũthũkũme okorwo tũroka gũthũkũma. Ũka ũthũkũme. Ithuĩ tũroka kũrĩa kĩrĩa tũrutĩire wĩra. Nĩguo. Na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ ngũcokera ona ũmũthĩ atĩ niĩ ndithiaga rũgendo Saimo tũtaiguithanĩtie nawe tũrĩ ithuerĩ. Nĩguo. Na andũ aku makwĩre ũguo. Niĩ ndithiaga rũgendo na mũndũ tũtaiguithanĩtie. We wĩ Kenya handũ ya rũma rĩ ũka kanitha-inĩ tũthiĩ rũgendo nawe kũrĩa mũthenya kũrĩa Othaya ngoragwo kuo mũthenya wa Wednesday. Andũ nĩ maroka Naikuru na andũ a kũndũ guothe na nĩ marona Ngai. Na niĩ thondeka nginya mĩgũnda nyambe ngwĩre ũndũ ũngĩ ũtoĩ. Tĩri wa mũndũ rĩ nĩ njũĩ kũũthondeka umie irio. Na wenda mũndũ wa ũkũhe ũguo rĩ arĩũka oro haha kana wambe mwarie nake nĩgetha ũyũka haha ũmere nĩ ndakonfirmĩrwo nĩguo. Angĩkorwo tĩri waku ndumagia irio tĩri nĩ tondũ nĩ mworogire na gwĩkĩra bataraitha na bataraitha nĩ njega no bataraitha ya kĩroho ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ nĩ wekĩrire. By the way nĩ wega watarĩria ũguo Apostle tondũ he mũndũ aiguaga athondekaga tĩri ũkarigwo hĩ nĩ gĩcunjĩ ndwarutire gĩcunjĩ. Ĩni nĩ waũrumire ndwarutire matunda ma mbere marĩa metagwo first fruit. Ĩni na tĩri ũcio waku rĩ nĩkĩ kĩrĩ mũhunjia nĩkĩarĩire tondũ mugaga nĩ Ngai ũkĩrĩaga tondũ andũ nĩ mendaga gũgĩtũthekia. Ndakĩambate atwarĩre Ngai. Ũngĩambata igũrũ kũrĩa atĩ ũtwarĩre Ngai indo maandĩko matirahenania. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nyendaga mũtware mĩhothi yakwa ya gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya kwĩyendera nĩgetha nyũmba yakwa ndĩkanage irio cia kũrĩo. Ũguo nĩkĩo warogire tĩri tondũ ndwa he mama Njeri wĩ kũrĩa oro Karau nyambe ngwĩre ũguo. Anyonire handũ thiĩte hĩndĩ ĩmwe tene mũno media-inĩ fulani akiuma gwake niĩ ngwĩra ndikwĩraga maũndũ thĩna wakwa nĩ ũguo na nĩ ũkũnyende tondũ niĩ ndihunjagia o Bibilia ĩno nĩ ndĩngĩ ĩkoragwo ngoro-inĩ ĩno yakwa. He mũndũ ũrandĩkirie atĩrĩrĩ Saimo atĩ maũndũ macio maragio nĩ ma maheni. Ũngĩhota atĩa Saimo kwandĩka maũndũ maya ndutaga? Nĩ wonaga ngĩthoma handũ maũndũ ma mathaa ũraria mathaa merĩ ũngĩhota kwaria? Nĩ wonaga ngĩthoma handũ? Niĩ ndithomaga handũ marĩ kĩongo-inĩ gĩakwa harĩa hothe ndanagerera na ũrĩa Ngai aneka. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũrogete nginya ciana citũ na kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Ũguo nginya wĩra waku wandĩkwo wĩra waga kũruta gĩcunjĩ nĩ waũroga. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũrogete ndũkũroga ndũneroga hĩndĩ ĩyo. Ĩ nĩ ũkũheo ihinda nĩ Ngai. Ũthiaga mũthiũrũrũko ũkaigua nĩ wũiganĩire we ũkahurũka ũkaigua nĩ wũiganĩire no mũthenya ũmwe wa mĩthenya Nĩguo. Wũiguaga mĩrimũ ĩrĩa yoka mwĩrĩ nĩ mĩingĩ mũno. Ũkaigua nga nĩ gwekĩka atĩa, ũkaigua ndathiĩ ũtakĩrĩ na cover. Cover ndũkahenio. Na ndirakwĩra ũke kwa Apostle Mary atĩ ũrute gĩcunjĩ gĩa 10. Niĩ thiaga tũrĩ erĩ tũiguithanĩtie nawe na Ngai tũrĩ acio. Angĩkorwo nĩ ũramenya gĩcunjĩ gĩaku ũgũtũma ũcoke wũigue ngoro ndĩnaiganĩra, ndwaguo nĩ gũtũma kwĩ Apostle Mary. Na angĩkorwo wĩna mũhunjia waku thiĩ ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 kũu. No angĩkorwo nĩ ũkũigua nĩ nĩ ũkwamũra gĩcunjĩ gĩa 10, tiga indo ici ingĩ ciothe. Na ũgathiĩ he mũhunjia waku ngũiyĩre thiri ĩngĩ mũtendaga kwĩrwo. Ahunjia matingĩmwe tondũ rĩmwe rĩ, onao nĩ marakaraga nĩ inyuĩ. Na makona ngũmera mone tarĩ indo ciao ndĩrenda. Kana athame kanitha, kĩu nĩkĩo gĩtamakagia. Nĩkĩo ũiguaga ndĩ mwaria ũhoro wa ma. Niĩ ndimakaga nĩ mũcirikaga nĩ athama kanitha. Makaga nĩ kĩu ndagũthomithia rĩ, mĩeri 6 rĩ, mwaka ũmwe rĩ, mĩeri 3 rĩ, nĩ gĩgũciara maciaro. Ndagĩkwĩra nĩ gĩciarĩte. Atĩ mũirĩtu ũcio ndĩrathomithirie haha Rũirũ, ndĩrokire Rũirũ haha. Haha ndĩratũmirwo nĩ Ngai Rũirũ Hilton rĩ. Nĩguo. Ndĩrathomithia mũndũ wa mbere ũka kanitha, ngĩmũthomithia ngĩmwĩra ngwenda wĩke ũũ na ũũ na ũikare ũũ na ũũ na ũũ. Harĩa ũrĩrathimĩrwo rĩ, nĩ nyendaga mũndũ arute magongona merĩ, ũrute igongona rĩrĩ na ũrute rĩ, na ngĩmũtarĩria nĩ rĩakĩ, na nĩ ngũgũtarĩria rĩkoragwo rĩ rĩakĩ. Magongona migongona rĩu rĩkoragwo rĩrĩa rĩrĩ Simon, no thikĩrĩria wega tondũ nĩ andũ ndĩrahe ũhoro ũrĩa niĩ heirwo nĩ Ngai ũtukũ kĩrĩa ngũka kwaria. Nĩguo. Maguka maitũ rĩ, nĩ mathiaga ũganga-inĩ moke mathondekerwo mĩgũnda, mathondekerwo ciana, na Ngai ndendete ũganga. Nĩguo. Number 2, rĩrĩa andũ marathiĩ ũguo Simon, me college, me university, marĩ secondary, na magimara mambia kwaga mawĩra, nĩ mathiaga ũgo-inĩ nĩgetha mone mawĩra. Nĩguo. Ũngĩkaingĩra kwa mũndũ mũgo, arameo wĩkagĩrwo haha. Nĩ ũgũthiĩ no wone mawĩra na wĩke atĩ, no indo icio itigagũteithia, nĩ ikambĩrĩria gũka kwĩĩtia, nĩ ciĩtagia. Koguo rĩrĩa kwathiĩ kwa ndungata ya Ngai wĩigue ya kwĩra, na nĩ wega kũrutaga igongona rĩa kwĩyohorithania. Tiga kũigua atĩ nĩ ũndũ mũritũ, na we ũtoĩ ũhoro warĩo rĩ, tiga gũtinda ũkĩhũra tondũ ndũĩ. Nĩguo. Ndatarĩria kairĩtu kau ũguo rĩ, ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ nyina nĩ mũhonu. Ũnjĩre mũrimũ rĩ, ũrathire kũ? Ũrathire kũ mũrimũ? Nĩguo. Na arambia kũruta wĩra. We mwenyewe thaa ici aranjĩrire ira, kaĩ Ngai ũyũ Apostle, onake hĩndĩ ĩrĩa gwakinya handũ agatukanĩrwo akarigwo karĩ atĩa, aranjũria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũyũ rĩ, kaĩ ekaga maũndũ atĩa? Rĩu tũraria nawe kũrĩa ndabutirwo wĩra, ndĩretirwo ndĩ supervisor, ndinetwo ndĩ mũruti wa wĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Sunday tũrutĩire wĩra, mũndũ wothe ũrarĩ tondũ nĩ meroragĩra gũkũ, mũndũ ũrarĩ kanitha-inĩ Sunday ĩno ya haha Rũirũ rĩ, nĩũĩ araugire atĩrĩrĩ, mũtumia mwene mburoti matiaranagĩria, no augire we ndagathama gwake. No nĩ amwĩtire Sunday ĩrĩa umĩte kanitha-inĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ, akĩmwĩra rĩu nĩ ndona tondũ nũkirĩrĩirie gũkũ mũno rĩ, nĩ ngũkũhe nyũmba nene ũhote kũiganĩra. Atwĩraga rĩu Apostle rĩ, ona ndĩrenda ũnjĩtĩrie rĩu ningĩ indo nĩgetha njihũrie ningĩ nyũmba ĩno. Ngai arutaga wĩra ũguo. Na andũ matige gũthaka na iheo cia Ngai tondũ tumĩte na ithuĩ mwaki-inĩ nĩgetha tũke tũrũngwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũikaraga thĩ, na nĩ aheirwo kĩheo kĩu gĩa gũthaka na ndungata cia Ngai. Arĩ o gwake no akũhũrĩre thimũ 40. Na akũria ciũria 40. No maguta matiendaga ciũria 40. Nĩguo. Tondũ Cia wana. Matiendaga ciũria cia wana. No ũke kwĩ ndungata ya Ngai, ũĩ wathi kũgĩra kĩrathimo, ũrĩa waria thimũ-inĩ ĩyo, Ngai one ona nduma na handabu. Tiga kũria maũndũ macio mothe, we wĩ hakuhĩ rĩ, ũngĩhota gũka rĩ, ũka ũthome, nĩgetha wũigue, nawe nĩ ũgũthomithio ũngĩ. Andũ arĩa marĩ kũrĩa Othaya arĩa ndutĩte mĩaka 13 rĩ, nĩ warimũ. By the way, pastor ũrĩa ũthomithagia kũu Sunday rĩ, aikaraga gwakwa, eta mũirĩtu wa wĩra. Nĩguo. Ũmũthĩ wanyuire kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa roho cia kĩũnyua, na njokie ngatho kũrĩ mũndũ ũmwe ũnjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ arutaga biacara ya kũhenia andũ na Bibilia, no maũndũ marĩa onete rĩ, arenda gũka kwĩra Ngai gwakwa amũrekere. O ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe. Koguo ndũkamake Simon nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta haha twĩna igai inene. Tondũ mahiga nĩ makaria na nĩ makaina na nĩ makahunjia nĩmo maya. Nĩmo maya rĩu ũratwĩrorera mũthikĩrĩria nĩ mahiga marahunjia maandĩko na ũrathi nĩ mũhingu. Nĩguo. Tondũ tũkĩte haha nĩkĩ? Nĩgetha we ndũkanere Ngai ndwerirwo. Ndũkanauge Bibilia ndagũthomeire ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Maraki 3 thiĩ ũthome yothe. Ũrĩa yugaga. Nĩguo. Nĩ ngũkwĩra. No mũthĩ ngũkwĩra namo maandĩko mangĩ ndathoma manjĩkĩra hinya mauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire kwa Lazaro akinya kwa Lazaro rĩ nĩ harĩ ũndũ wahanĩkire. Wahanĩkirie atĩrĩrĩ na no ririkana ndĩrakũhe ũhoro wa Iburahĩmu o ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ndĩrakũhe ũhoro wa Iburahĩmu na nĩ ndĩrakũhe ũhoro wa training ya Kahatia. Na wega ngoragwo na ira. Nĩguo. Ira my sister Grace. Nĩ ngũmũgweta ũmũthĩ tondũ nĩ mũira wa training ĩno ndekire. Hatirĩ handũ ũngĩka training andũ mategũkuona. Hatiagaga ira. A Jehova ira no nginya makorwo ho. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ maandĩko ndathoma manjĩra atĩrĩrĩ Simon ndigũtinda ngĩhumbũria maandĩko nĩ ũndũ wa mahinda atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu akinyire kwa Lazaro rĩ Lazaro nĩ arĩkĩtie kũnunga na Lazaro nĩ aigĩrĩirwo kĩhiga. Nĩguo. Kĩrĩa mathikanaga nakĩo hĩndĩ ya tene. No Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ mũrũ wa nyina na Lazaro Maritha augire atĩrĩrĩ woi mwathani ũngĩarĩ ho rĩ Lazaro mũrũ wa maitũ ndangĩakuire. No Jesu amwĩrire atĩa? Tiga kũmaka. Nĩguo. Gũkena rĩ nĩ arĩa metĩkagia. Na ningĩ tondũ nĩ wanyona rĩ mũndũ ũgwĩtwo Lazaro ndakuĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkuga atĩrĩrĩ Simon atĩ nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno niĩ njiguĩte matũ makwa magĩkena nginya makĩrĩra maithori na andũ nginya kũrĩa diaspora ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ makoretwo ona makĩnjĩra Apostle thiĩ na mbere thiĩ na mbere nĩ ũtũhunjĩirie nĩ tũiguĩte rũgano rwaku tũkaigua wega na tũkona nĩ ũhoro wa ma. Koguo maũndũ macio nĩ mangenetie na arĩa mũsupportĩte ministry ĩno na ngiri yaku ĩmwe 10 kĩrĩa ũhete wĩra wa mwathani na ndũkanoge nĩ kũheana na we ũtaheanĩte thiĩ na mbere kũheana tondũ no tũgũbatara gwĩka nginya makrusade nĩgetha andũ mamenye ũhoro ũyũ Jesu atanaguũranĩrio na mamenye ũhoro ũyũ nĩ wa ma na mamenye Jesu rĩ arĩ kuo. Iburahĩmu nĩ ngũkũhe ũhoro wake arĩ kuo, nĩ ngũhete ũhoro wa araika marĩ kuo. Rĩu ndĩrenda gũkũhe atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ahinyĩrĩrio na akorwo atarĩ na riri na ikare na mũtũrĩre wa thĩna? Nĩguo. Nĩho tũgũthiĩ. Niĩ ndathire ndauma gũkũ rĩ ndatũmirwo nĩ Ngai kũndũ gwĩtagwo tũkwambia kwa Iburahĩmu kana wa kũu Tũkwamba kwaria Kahatia. Kahatia ĩni. Tondũ nĩho twatigĩrĩire hĩndĩ. Tũrĩkĩrĩrie na Iburahĩmu. Ĩĩ nĩguo. Nĩguo tũkorwo twĩna flow njega. One. Ĩĩ. Ndathiĩ rĩ nderire andũ nĩ ngũmera ngari ũrĩa ya Nissan ĩrĩa yanguĩte na tũtige gwĩtĩkia atĩ Ngai ndarĩ kuo Ngai arĩ kuo. Niĩ rĩu ndaumire ngĩhamba ngari haha Nyamakĩma nĩho ngari ihambagĩrwo cia gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kahatia. No ririkane mũthikĩrĩria ngĩtũmwo nĩ Ngai Kahatia niĩ ndioĩ Kahatia nĩkũ no nĩ ndaheanĩte ndũmĩrĩri. He mũndũ aheanĩte ndũmĩrĩri athiĩ kũndũ gwĩtagwo Kahatia nĩ arathimirwo nĩ Ngai biacara kũndũ gwĩtagwo Kahatia. No niĩ ndioĩ Kahatia ona niĩ ndiaiguĩte mũno ũhoro wa Kahatia ona ndiathiĩte Kahatia. Nĩguo. No nĩ nderwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ ũthiĩ itũra rĩtagwo Kahatia nĩ ngwenda gũkũruta ũhoro wa aragũri. Aragũri tondũ nĩkuo wĩiguaga rĩrĩ mũgoiri kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ ũrogi wa nyũngũ. Ũraigua ũguo? Ĩ mũgoiri kũrĩa ũrogi wĩragwo wĩ mũhiũ. Rĩu koguo nĩ ndatũmirwo nĩ Ngai mũgoiri kũndũ gwĩtagwo Kahatia. Rĩu rĩ ũririkane nake caitani rĩ nĩ arĩ jeshi yake na ikaraga kũndũ guothe, ĩrĩ Facebook, ĩrĩ YouTube, ona nĩ ĩthũkagia maũndũ marĩa marerwo mega. Caitani arĩ wĩra mũingĩ arutaga, nĩ arutaga online, nĩ mũndũ mũgĩ mũca, yani ti ũgĩ arĩ nĩ ũnjanja arĩ. Wahota kuona kamũndũ kanini na nĩ kameindi karĩ gwa karĩ kararuta wĩra nyũmba, no nĩ kahota kwandĩka message andũ makauma thutha makenete. Nĩ kamũndũ karahũthĩrwo nĩ ngoma gaikarĩte na nĩ kanini, no kona mũndũ mũnene akaumĩte thaka ĩni ona gũtirĩ Ngai ehunjia, no gagacoka gagathiĩ gĩtĩ-inĩ gagatheka akauga ndatiga ndamakĩria mwaki. Ndĩna following njega akauga ũguo. No no ũrĩa ngoragwo na following. Aya rĩu niĩ rĩ ngari ĩyo twaingĩrie ndĩna kana gakwa mwanake ũrĩa wonire harĩa arĩ kana hĩndĩ ĩyo. Ngĩgĩthiĩ twathiĩ niĩ na mũthuri na kana kau twarĩ igana atatũ. Nĩ twagĩthire twĩgĩthiĩ Kahatia tũtirĩ na kĩndũ gĩa tũkĩhenga nĩ kamatire cikũnja na kamũrĩngĩtie kĩra karatathi karĩa kangĩerũ. Maica nĩ twatũraga macio, andũ hatirĩ na maica mangĩ atĩ uge atĩ ũrathama nakĩ, tondũ gũkũ Nairobi nĩ twendirie indo nĩgetha tuone gĩa kũrĩa ciothe nĩ twendetie, na nĩ ngwĩraga ingĩ nĩcio ndatigĩire kũrĩa Kangarĩ nderirwo ndige ici ciatigarĩte tondũ thĩna nĩ ũkũingĩha nĩ twarĩte ciothe na tũgatigwo na kamatress kanini mũno na tũgatigwo na tũthaburi. Koguo twathamaga nyũmba itũ yarĩ ũguo kuma gũthiĩ na twĩgĩthiĩ Nissan-inĩ cia Kahatia. Twakũra kuma Kahatia kuma Nairobi rĩ niĩ ndonire atĩrĩrĩ ndarora ũguo mwena na mwena rĩ niĩ ndonaga araika Ngai Saimo mathiĩte ũguo ũrĩa, yani araika mathiĩte tarĩ ngari ũguo marangĩrĩte ngari na nĩ araika aingĩ. Ngari ĩyo yarĩ ngitĩre mbere. Ũrona ngari cia president gũkoragwo nduthi mbere, gũkoragwo ngari mĩena, na nĩ gũkoragwo na gũkũ thutha ngari ingĩ imũgitĩrĩte. Ũguo nĩguo twagitĩrĩtwo. Twagitĩrĩtwo nĩ araika na mwena na mwena na mbere na thutha. Ngari ĩyo yathire ĩrĩ ngitĩre. Rĩu ndaiguire nderwo atĩrĩrĩ ũguo ũrona rĩ ndũgae gwĩtigĩra, nĩ ngari ĩno ĩgitĩrirwo tondũ arogi na aragũri na anabii a maheni maroho mao nĩ marutaga wĩra raini ĩmwe na nĩ mahotaga gũtharĩkĩra rĩngĩ ndungata marĩ othe. Nĩwanyita? Na nĩ mahotaga gũthũkia wĩra. Nĩwanyita? Nĩ mahotaga gũthũkia maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ Ngai angĩkorwo Ngai ndakũingĩrĩra ndarĩ ho. Rĩu koguo ngĩrwo atĩrĩ ndũkae gwĩtigĩra, araika aya ũrona marigicĩirie ngari ĩno rĩ tondũ nyonaga niĩ mahanaga ta mwaki. Niĩ ndingĩkĩmenya kana arĩ hihi Mikaeli ũrĩa kĩragwo tondũ ndikĩrĩ ndakĩona Mikaeli, no nĩ atĩ yarĩ ngitĩre na araika arĩa marĩ mwena mwena nĩ nyonaga marĩ na nguo ndune. Nĩ nĩ twagĩthire ngĩkunya kunya mũthuri wakwa tondũ nĩ ndamaka ndikarie ũhoro ũcio, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ kũrĩ kĩndũ ũrona ngari ĩno ĩgitĩrĩtwo, harĩ kĩndũ ũrona kana araika? Akĩnjĩra aca maũndũ macio akĩrĩ we wonaga, niĩ ndingĩona. No nĩ twekaga ũndũ mwega mũno tondũ mwana wake nowe wenyitagĩra nĩgetha niĩ maũndũ marĩa nguona ndikae gũthitũka tondũ nĩ ndathitũkaga rĩmwe tondũ nĩ maũndũ marĩ maritũ ihinda rĩu tondũ ndarĩ training. Nĩ twathiĩ tũgĩkinya kũndũ gwĩtagwo Kahatia tũkĩgegio nĩ Ngai tondũ nderirwo ngari ĩno nĩ ngia gũithĩrio barabara. Koguo waingĩra ngari nĩ wega kuga o ihoya rĩnini tondũ ũramenya kana he mũndũ ũngĩkorwo akĩrũa mbara mũgwe hamwe, nĩ wega kũhoyaga. Niĩ nĩ twagĩthiĩ twĩkinya Kahatia twakinyire gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ na tũtiarĩ na kũmenya atĩrĩrĩ Saimo nĩ kũ tũgũthiĩ kũrara kana nĩ kũ tũngĩka atĩa. No ũririkane warĩrio nĩ Ngai rĩ oi kuagai ndungata cia Ngai wega, cikuagai wega tondũ harĩa igerete No warie tondu tu urageria kwaria i utekumenya gikuo giaku kiri hau utekumenya Ngai no arowe nawe na kunine tondu maitho makwa ndanona kininana. Niguo angikorwo no twarie rugano rwa maheni ta ruru ruothe rwa gwiciria Saimori no ndiguo tungiuka haha gwika atia. Niguo twarie maheni bana ni twathire. No ngira muthuri wakwa atiriri tugwika atiri tuguthiurukanga guku faster faster twethe kanyumba handu onoko tungiona tunginengerwo twari na kanyamu kanini muno. Koguo ni twathire tukiyaria na tukihota kuriha tukabeca kanini tukira mwene atiriri mbeca icio ingĩ ni tukuriha ta wiki imwe ni mbeca twetereire. Landlord ni mahenagio muno no marathimagwo tondu riu ri mutani ngiekirie atia na twina ciana bara hatiri handu eteire mbia na hatiri handu hatiri handu ithe ndiuga nderirwo ndige wira gotiga wira ni kuria thina. Indo cia Ngai nduriaga oro uguo wikire kanua utacinogeire no ngigaciria utacinogeire no nginya wambe unoge, no nginya wambe uheo rutha rwa guciria no noge tondu ni kuri kindu ungiria. Ungiuga ta riu ati igongona ndumira igongona na ndwitikiritio ri ni cigakuria ni iriaga mundu. Niguo nie riu twarikie ni tuonire nyumba kwa mutumia. Niguo mutumia ucio andekera ikorwo ni agukinjigua tondu Ngai ni agucoka eke maundu nigetha ndakae gutwitia mbeca. Ngwiraga Ngai ni mwaki na Ngai indo iria ciĩ mũhuro wa riũa nĩ ciake, nĩ aheanaga na nĩ ekaga maũndũ mothe tondu maũndũ mothe nĩ make. Na ũngĩenda kũmenya maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ gĩtonga kĩrĩa kĩaigire indo makũmbĩ-inĩ rĩ ũtukũ ũcio kĩerirwo nĩ Ngai mau makũmbĩ waharĩrĩria rehe ngoro yakwa. Niguo ndui na kindu kingi we na nie ndirĩ na kindu kingi ngorwo ngihorio ni mwathani uguo uraria ndungirumana ringi. Koguo mutumia uria Ngai ekire kaundu kanini muno tondu aturaga ari murwaru twamukorire ari murwaru na ndaumaga nyumba na ndiahetwo hinya wa kuhonania to umuthi. No ni okire hau nja akinjira atiriri undu uria ndirenda ri ndukanine wiki we mutautite mbeca tondu ni thiaga kiriniki Nairobi. Koguo ni athiaga kiriniki ndiũĩ kana okaga kwa mũirĩtu wake kana kwao no nĩ okaga akanina wiki. No Jehova ngĩrĩkia kũingĩra nyũmba rĩ anjĩrire aca ũyũ ngamũhonia warĩkia training nĩ niĩ ngamũhonia no thaa ici ndakuma Nairobi na gutire mundu ugagwitia mbeca cia nyumba ino. Nginya riria ukarekia training na nguhe mbeca umarihe nigetha ngurute guku. Na noguo Ngai agwika. Mutumia ahutirio arwarire mbere ya thiku ikinyite ya kiriniki agithie Nairobi. Athi Nairobi ndaigana gucoka. Na ni gutire mundu wanjuririe mbeca cia nyumba mieri iyo ndaikarire kuu mieri 6 to niyo ndaikarire nyumba iyo mieri 6 nigetha ndikie training ino ya Ngai ri ndaikarire mieri haria nigetha ndikie training ya kuu. Rũcinĩ rĩu mũtumia nĩ athiĩ ndirĩ na stress ingĩ tondũ niĩ ndirĩ mũndũ ũranjĩtia mbeca koguo ndiarĩ na stress. Rĩu stress ciakwa no kana gaka rĩ gekũrĩa kĩ hau nĩho kana gakwa gegũthirĩra biũ. Nĩ no Ngai arĩ hinya atĩ nĩ agacokirie muoyo. Niĩ ndonire mũndũ acokagio muoyo nĩkĩo nĩ nyonaga andũ magĩcokio muoyo ũmũthĩ nĩ Ngai mũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ndonire kuma kĩambĩrĩria Ngai agĩcokania muoyo. Kana nĩ tũkũhũta mũno. Nĩ ndaririkana ndarĩ nginya na kana kau kangĩ. Nĩ ndaririkana ndarĩ na twana twĩrĩ nĩ ndaririkana no gaka karĩ ka rũnyondo-inĩ nĩ kandakwĩraga ndagĩte. Twaikara kũu gaka na gaka nena nene rĩ nĩ keyũmagĩrĩria ũhoro wa kũhũta no kumbe gaka kanini rĩu nĩ ka mĩeri ĩrĩ rĩ ndakahe nyondo ndĩrĩ kĩndũ yaumaga. Nĩ ndirikana kwĩ hĩndĩ mũkangucirie ngĩgũa kuo ngĩkagwĩra niĩ Gĩkũgucia niĩ nĩ ngĩigua tarĩ thakame rĩu ngĩigua tondũ hatirĩ kĩndũ hatirĩ hatirĩ ũguo tondũ hatirĩ kĩndũ nĩ kũrithiũrũka ndathiũrũkire ngĩgũa. Nĩwona rĩu rĩ hau niho riu mbara riu cigukira na niho riu nanie ngukenera Ngai tondu Training nĩ yahotire gũteng'era ihinda rĩu. Niĩ twathire nĩ twahũtĩra mũno kũu na my sister andeke tondũ akĩnjĩ ndikaheanage ũhoro wake no nĩ ndĩramũrire nĩ ngũkĩheana nĩ ũndũ arĩ o kuo na no twarĩaga thĩna. Okay. Narĩ mũtongu mũno. No rĩu tondũ maranjĩrire atĩrĩ tondũ nĩ twararagia ũhoro ũcio nao tondũ nĩ twahingũkire ũhoro ngoro rĩu mona maũndũ marĩa Ngai ekĩte kũhĩtũkĩra Apostle Mary mĩtũrĩre-inĩ yao makĩona ti itherũ nĩ twahĩtagia no ti kũhĩtia mahĩtagia no nginya Ngai angĩahingirie wendo wake. Nĩguo. Rĩu my sister arĩ o kũu tũkĩrĩa thĩna na ti na ciringi ene ĩmwe ĩwata gwĩciria atĩ twathi tondu hihi arĩ na thĩna ndarĩ na thĩna arĩ na mbeca nyingĩ mũno no nĩ ahũragĩrwo thimũ nĩ arĩa angĩ akamera atĩrĩrĩ akerwo ndũkamahe kĩndũ nginya makinye mũico mainũke magatue macani tondũ kwarĩ na macani kwa mũthuri. Okay. No rĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Na Ngai amũkĩre ũgoci tondũ ũmũthĩ ndirahũta. No rĩrĩ my sister nĩ aregete biũ gũtũteithia. Nĩguo. No kwĩ hĩndĩ ingĩahũtire mũno ngauga niĩ kana ndĩranjarĩria ngakua tũna twakwa. Ngathiĩ kuo kana ndĩraria ndararia no ndamenya nĩ hĩndĩ araruga gĩthaa gĩake nĩ ndoĩ rĩ tũgathiĩ tũgaikara hau. Okay. Niĩ ndaga kũheo irio rĩ nĩ aheaga nini nĩ amaheaga akamahe we na agaconoka no akamahe irio makahũna. Nĩguo. No hĩndĩ ĩmwe nĩ arakarire biũ akiuga kata kata gũtirĩ kĩndũ ngamahe. Hĩndĩ ĩyo twahũtai kai ndĩkĩre na ona gathimũ gakuga harũ ona mũndũ njũĩ ona rĩu ndiũĩ nĩ atĩa Ngai ambaga gwĩka ũkoragwo ũhana ta gatuni. Nĩguo. Niĩ twahũtire rĩu niĩ mwana rĩu nĩ ahũtire na nĩ kana kanini gagĩthiĩ gũkua ũtarĩ wona ndirakwa iroto acha ndirakwa ndakaigirio ũrĩrĩ-inĩ ũguo ngĩkaigwo gĩtanda-inĩ ũguo nĩ ndirikanaga nĩ twakoretwo twaheo gĩtanda nĩ mwene kũu buroti ona tũrakoma thĩ akiuga aca tũna tũu agĩthiĩ Nairobi nĩ atigĩte atũhe gĩtanda. Rĩu niĩ ndĩgakometie hau rĩ niĩ ndonire kana geka tũmaitho ũguo. Ngai Jehova kweri rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hau gĩtanda-inĩ ngĩona kana gatambũrũkia tũgũrũ Caima ũguo. Niĩ ndĩkĩnguire ndaikũrũkire nduka-inĩ niĩ ndiũĩ ona mũtumia ũcio kana no ndĩmũririkane rĩtwa rĩake wĩ hau stage ya kahatia hau ũguo mwena ũyũ hau Nissan irũgamaga ngĩmwĩra niĩ ndũnjũĩ niĩ ndũnjũĩ ona niĩ ndatigire mawĩra makwa ti kũrega ndegete kũruta wĩra rĩu ndĩrahe mũndũ mũgĩkũyũ ũguo tũraria nawe ngĩmwa ndagũthaitha he karia kanini niĩ kana gakwa nĩ gũkua karakua niĩ he mwana akĩnjĩra woi atĩ karia ĩĩ aneire iria agĩcoka akĩnjĩra wona wakinya gwaku nyũmba rĩ wahe kana iria rĩ ũke ngũgũrĩre irio. Nĩguo. Oh my God. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ agũrĩire akĩhe karia niĩ ngĩteng'era nyũmba kana ngĩkora haha rĩ karahuhia kahuhio kanini ũguo kanini hoi Ngai tumaga kũraihu wona ndungata rĩ tiga kwandĩka maũndũ morimũ tondũ nĩ morimũ ndagu tiga kwandĩka maũndũ morimũ. Nĩguo. Nĩ aheire karia mũtumia ũcio. Nĩguo. Ngĩteng'era Simon niĩ ndiagatherũkirie. Aca ngĩoya gĩciko niĩ mwana ngĩitĩrĩra haha ngĩgaga tondũ haha nĩ homaga nĩ gũkua gakuaga ndakanyitire ũguo neke ngumbũrĩre ũguo ngĩkaitĩrĩra iria rĩu rĩothe rĩothe ngĩcoka ngĩrora na kũngĩ ũguo mwathani amũkĩra ũgoci na ũtũũre ũrathimĩte mwana ũyũ. Hi nĩ ruo. Nĩguo. Atĩ ma nĩ ũkwĩciria atĩ tũkĩte gwetha mbeca nĩ tũbatarĩte nĩ kuona mbeca icio rĩu nĩ hĩndĩ tũrabatara gũciona na gũikara wega kũngĩhotekeka tondũ nĩ tũgereire gwa kũigana. Nĩguo. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ndarorire rũthingo na gũkũ niĩ ũguo niĩ ndikone mwana agĩkua agĩkua kĩra mwathani wĩra ũyũ waheire ti mwega tondũ niĩ ndarutaga mawĩra makwa mwana ũyũ angĩkua nĩkĩ. Nĩguo. Rabashaka. Ndaiguire nderwo niĩ nĩ ndĩ na hinya wa kũragana na no niĩ ngoragwo na hinya wa kũriũkania. Okay. Mwana waku mũrore ũmũigĩrĩre guoko haha no nginya acoke muoyo. Huu. Nĩ heaga kana kau ũhoro gakarĩra mũno. Nĩ ndĩkaheaga ũhoro ũcio gakarĩra mũno. Niguo. Ona kangĩkirwo ũguo kende kũigua story kanjĩra mi sitaki story za TV. Nataka uniambie story yangu nikiwa mtoto. Okay. Gakĩmũhe rũgano rũu ruothe akaigua nĩ kamũndũ kanene gakangomera tondũ nĩ kaigua ta kabirire mũno. Ngagĩkera ndwarĩ njuĩrĩ ngagĩgatarĩria. Na ndiũĩ kana twarĩkirie ũhoro wa kũrĩa twarĩkirie asanti. Niĩ neke ngwĩre niĩ ndacokire harĩ no maitho makwa nĩ marega kũhingũka. Niĩ ngĩke tondũ na rĩrĩ ndeciria ũrĩa mwana ũyũ egũthiĩ tondũ ndiakĩrĩ na imani ĩyo thondeketwo ũmũthĩ. Nĩ ndakaigĩrĩire guoko ũguo. Neke ngwĩre okorwo andũ we ũrauga nĩ maheni rĩu ũgĩtĩkie cuka wothe wa ũrĩrĩ Saimo cuka wa ũrĩrĩ waihũrire thithino ya kana kau. Thithino ĩkĩihũra ũrĩrĩ ũcio. Cuka ũkĩheha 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 hau gothe na area ĩrĩa kana kau karĩ na gĩthiũrũrĩ ũguo rĩ hahehire hagĩtuĩka maĩ. Gagĩthina. Ngai akĩnjĩra ũũ nĩguo ndiũkagia mũndũ ũrĩa ũthiĩte. Atĩ kĩ? Na thutha wa ũguo nĩngũcoka maũndũ macio rĩu ngĩmone ũguo rĩu ndĩkĩrĩ apostle. Niĩ neke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Na mũndũ ũrĩa ũtoĩ arĩ kuo rĩ ona ũrĩa ũhoete ngoma rĩ ti tondũ gũtirĩ Ngai rĩ mwĩre akumĩrĩre Jesu nĩ agũkumĩrĩra. Nĩguo. Nĩgetha ũmwĩtĩkie ũrĩa ndĩmwĩtĩkĩtie. Tondũ niĩ Saimo ndiguaga kĩrĩa andũ maugaga. Nyendaga niĩ nĩ niĩ ndurĩinĩtwo ngona. Niĩ kana gakwa ũrĩa ndonire gathithina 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 rĩu nĩguo kahotire rĩu kwĩnyagunyia ũguo gakĩgeria tarĩ kwĩgarũra ũguo gatiarĩ na hinya tondũ nĩwona rĩu nĩ tũkĩhũtaga mũno rĩ gatirĩ na hinya. Koguo gatiarĩ kamũndũ atĩ nĩ kana we tondũ karongo nyondo ici rĩ itikĩrĩ kĩndũ. Ona nĩ ngũkinya handũ Jehova anjĩre ndie gũkongithia nĩ agũkarera mwenye wakarerire. Akĩnjĩra nĩ niĩ heanaga iria rĩa gũtũra. Mwana wakwa erirwo nĩ Ngai arĩnyuaga iria rĩake na nĩwe wamũheire. Niĩ rĩu rĩ kana nĩ gacoka muoyo. Nĩ ndarĩrire mũno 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 mbere ya nĩ ndarĩrire mũno mũno no nĩ ndacokire ngĩgekĩra mũgongo na ngĩthiĩ ha mũtumia ũrĩa. Hau nĩho ng'aragu ciakwa igũthire. Ng'aragu yakwa yathirire ũguo yathirire na rũri rũu. Musa areka maũndũ mothe na Ngai agakinya handũ akerwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai ĩkĩra rũri haha nĩgetha mũririkanage. Ngai nĩ ekĩraga rũri yani nĩ ekĩraga kĩmenyithia. Niĩ rĩ ngĩkĩra kana gakwa mũgongo na gaka ngĩkanyita na guoko na guoko tũgĩikũrũka harĩa na harĩa ngũkwĩraga nduka-inĩ ĩrĩa ngũthiĩte. Na mũtumia ndanjĩrire njoke ndĩmũhe ũhoro ũcio wega igue. Kumbe nĩ ng'aragu ĩraninwo nĩ Ngai. Yaninirwo hĩndĩ ĩyo. Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ hau ũrathiĩ rĩ ũthiĩ ũtarĩrie maũndũ maku mothe ũcio nĩwe ũrĩkũheaga irio. Nĩ aheire irio mũno. Nduka-inĩ rĩ ndarinaga kĩndũ ngathiĩ ho. Ihenya. Akĩhe mũtu akĩhe mboga akĩhe kĩ akĩhe tũbeca twa maguta ma tawa. Yani mũtumia ũcio rĩ nĩ njũĩ no nginya nĩ atongirio nĩ Ngai. Kũu ti gwĩciria nĩ njũĩ nĩ atongirio. Nĩguo. Nĩ aheaga indo my sister arĩ kũu na my sister ndahe na ndimũtuagĩra nĩ mũrata wakwa mũnene na nĩ intercessor wakwa by the way ũmũthĩ nĩwe ũhoyagĩra ũhoro ũyũ. Ona angĩũka ta gũkũ no nĩ arahoera. No ngwĩciria maũndũ maya mekagwo nĩgetha nĩgetha hihi Ngai agocwo ti nĩgetha Ngai agocwo tondũ nĩ agocagwo. Hĩndĩ ndĩraria ũhoro ũyũ ndĩrakũhe ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũramenya Ngai arĩ kũ. Ta mũthuri ũcio ndakwĩra wa njĩra nĩ marakinyĩte kuona Ngai tatakoragwo kuo no rĩu nĩ maramenya Ngai arĩ kuo kũhĩtũkĩra ũcuhundo ũyũ. Niĩ rĩ nĩ ndakinyire handũ Mutumia ucio tugithie rugendo no Ngai ni anjarĩirie na mũgambo wake akĩnjĩra ng'aragu ya irio nĩ yathira no ti kũrĩ andũ othe nĩ kũrĩ andũ aya angĩ ciana na mũthuri nĩ marĩrĩaga no niĩ rĩu ndaingĩra bũrũri wĩtagwo wa training ti ya kwaga irio nĩ ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua we na andũ makĩandĩka atĩ mũndũ akua atĩ nĩ kwĩhinga angĩkua nĩ kwĩhinga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ kwĩhinga mundu akuaga nĩ tondũ ndũnathiĩ wega na Ngai no ti kwĩhinga wĩndĩ ũyũ wĩ kwĩhinga-inĩ neema ya Ngai nĩ kũiganĩte tondũ nĩ anjiganaga Saimo niĩ ndathiaga thikũ 40 ngahingũra ta thikũ 5 Jehova akanjĩra thiĩ thikũ 20 Ngai ti kĩndũ ũgũthiĩ nĩgetha ũhote kũhonia mũndũ rĩ mũndũ ahone nĩguo Tiate ni uhoe rũcinĩ na hwainĩ. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrandĩkĩte handũ atĩrĩrĩ. Thengiũ Ngai nĩ roho wa Ngai wandirikania ngwĩciria nĩ akwendaga ũhoro ũcio wario. Ahunjia maregaga gũthiĩ Kenyatta nĩkĩ kana mathibitarĩ kũho tũtingĩthiĩ. Nĩguo. Nĩ twacagũrirwo rĩu na tũkĩheka gĩtĩo nĩ Ngai. Nĩguo. Hatirĩ handũ ũrathiĩ atĩ ũragie andũ kũrĩ andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai ũguo. Kũrĩ mũndũ wĩtagwo athiĩ na gũkũ bus station akahunjie. Kũrĩ ũngĩ wĩtagwo athiage thibitarĩ acio no mwĩtanĩre wao. Na kũrĩ ũngĩ Ngai eraga rĩu kumagia hau warĩkia nĩ andũ marĩũkaga kũrĩ we we tiwe ũgakora andũ. Nĩ ndagũcokeria. Ona Jesu atagĩthiaga gũkora thĩni na. Aca Jesu ndathiaga. Nĩ kũrehwo marehagwo kũrĩ arĩ. Nĩguo. Na harĩa hũtũkĩra ta rĩu nai nĩ hũtũkagĩra handũ ngerwo nĩ Ngai mũndũ ũcio wa nduthi rĩ mwarĩrie kĩrathimo na rĩrĩa ngacoka harĩ we ngakora nĩ atuĩkire wa taxi no ndangĩmenya nĩ ndamũrathimire aca na ndingĩmwĩra niĩ nĩ njĩragwo nĩ Ngai ũguo nĩ njĩkaga maũndũ macio no ũigue nĩ ndĩrathiĩ Nairobi taũni njĩrwo nĩ Ngai thiĩ ũtarĩ na ngari wone ndathiũrũrũka kũu harĩ kĩrĩa Ngai arenda macio nĩ maũndũ ma Ngai rĩu rĩ niĩ nĩ twakĩheirwo irio nĩ mũtumia nĩ twaikara maica mega no rĩu kĩrĩa tũremetwo no kũrĩha nyũmba no mũtumia ũrĩa nĩ aratũhe irio ciaku agĩkinya handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ndĩkũheaga nuthu ũkarĩha nuthu nake Ngai ahana akĩrĩ mwĩhokeku niĩ ndiũĩ nũ waheire gathimũ rĩrĩ kamotorola karĩa karĩ ga tene ndirikanaga nũ waheire kana no my sister ũcio ĩ kana no no he mũndũ waheire gathimũ kau kumbe gathimũ Ngai araga connect nĩgetha kambie kũndeithia Ngai akĩnjĩra ũthiĩ wethe raini ngĩthiĩ o harĩa he mwanake wa my sister wandĩkĩtwo wetagwo Ngabu nĩ my sister ngĩthiĩ ngĩmwĩta ũguo harĩa wĩra-inĩ ha my sister ngĩmwĩra ahe 100 ngũre raini nigetha raini no njikire M-Pesa tondu Jehova ni anjira hariririe M-Pesa ndugecirie kindu kiu ukundumira ati ni rugano rwaririo ni Ngai akihaririria niguo ngikira M-Pesa ndekira M-Pesa na raini ni ndagia ri ciaumaga 50-50 hindi iyo ri niĩ gathimũ ngĩikara ũguo na ngĩthiĩ he my sister ngĩmũcĩva nĩwe wa mbere ngĩmũcĩva na ngĩmwĩra he thimũ ya baba akĩhe tucionaga na mũno na baba hĩndĩ ĩyo mũno no rĩrĩ wĩtigĩre Ngai nĩguo tondũ ndacokio raini ĩrĩa yakwa ya tene rĩ wĩtigĩre Ngai ndacokia raini ĩrĩa yakwa ya tene rĩ kumbe he madamu ndiũĩ kũrĩa athire no nĩ njũĩ akoragwo Kiambu kanitha-inĩ fulani na twarĩ ndũgũ mũno ndĩ Kiambu twaikaraga mburoti ĩmwe arĩ mũhonoku mũno erĩtwo nake atige wĩra wa rĩrĩ wa mwarimũ wa secondary nĩ Ngai athiĩ tungate Ngai ngĩmũria ũgatiga wĩra niĩ ndũĩ ndiĩtĩkĩtie hĩndĩ ĩyo maũta macio mũno gũtiga wĩra wa mwarimũ wa secondary ĩ ndonaga arĩ ũndũ mũnene mũno no ũmũthĩ ũyũ rĩu niĩ nĩ njũĩ no ũtige kĩndũ gĩothe akĩrwo rĩu mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio rĩu nĩ anyendete mũno na nĩ aheagĩra twana twakwa tũindo mũno twĩ nake hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ nĩ anjĩthĩte kahinda kanene mĩaka ta ĩtatũ akanjaga akiuga madamu Mary no korwo nĩ gũkua akuire ai ndacokia raini nĩ yarataga mũndũ ĩkamwĩra mũndũ ũcio ũtũraga wethaga nĩ eka atĩa ĩka reflect harĩa nĩ ahingũrĩra niĩ nĩkĩ anjethe ngĩkora ahũrĩte hũrĩte rĩu ĩno nĩ yaũ namba na ndiũĩ nĩ yaũ nĩguo nĩke ngwĩre hũi Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndirĩ apostle hĩndĩ ĩyo ririkane. Hĩndĩ ĩyo ndĩ Ndanda Mĩrĩ, ndirĩ apostle. Akĩnjĩra rĩu Ndanda Mĩrĩ rĩ, kaĩ wathire kũ? Ona mũndũ nĩ eraga andũ kwaheri. Ngĩmwĩra ndingĩahotire kuga kwaheri Kangarĩ, nĩ rũgano rũnene. We no wĩkĩrire kirĩndĩti ngũhe ũhoro. Akĩnjũna ti kĩoya tũmahũre, nĩ ndĩkũhũrĩra hĩndĩ ĩngĩ tondũ twathiĩ mahoya kũndũ. No ndĩraigua ngĩthĩnio nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ngũrĩre ciana ciaku iria rĩa wiki. Niĩ ndambia kwĩra mwathani haleluya rĩ, niĩ ndambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndakĩra mwathani, woi Ngai, kumbe no ũkandora, kumbe no ũkahũnia, kumbe no ũgatũma mahuru marĩa ũnjĩraga. Niĩ ngĩona ekĩra magana macio, ndonaga tarĩ milioni igĩrĩ. Milioni inya hau hau. Niĩ ndionaga atĩ nĩ maciria, nĩ mbeca icio ngĩciria. Niĩ ndanyitire mbeca hĩndĩ ĩyo 400 ma gũbangĩra. Thutha wa mĩaka mĩingĩ. Ngũcibangĩra ũguo na karamu ũtarĩ wona. Ũkamba ũkandĩka na gĩcunjĩ gĩa 10 ndakĩrutire hĩndĩ ĩyo. Ciringi 40. Na ndiarĩ mũhunjia tondũ rĩu ndĩ mũhunjia ũrĩkũ rĩu ũrandeithia niĩ ni. Niĩ ndĩkĩte training ngĩrĩithio nĩ mũhunjia ona ũmwe, nĩ Ngai wandeithirie. Na nowe waheaga maũndũ maya mothe. Ngĩruta gĩcunjĩ ciringi 40, 360 rĩ. Ndathirũkĩte Kangarĩ nginya kwa iratũ. Gwĩtagwo atĩa kahatia. Hakuhĩ ũthiĩ kware ũrĩa mahiga marauma. Na thimiti. Shetani acinde. Magana ma 360. Nĩ ciatũmĩte menye nginya Kangarĩ kũrĩa itendaingĩra. Ndĩndaingagĩra kũndũ ũguo. Ndaingĩra na nĩ ndĩraonererio. Ũrĩa mũthĩni. Twathiĩ na kahũni gakwa na kaitũ gakwa ngĩkĩra mũgongo. Tũgĩthiũrũrũka kũu ĩ. Nginya kwa iratũ. Mwathani nĩ atũiguĩre tha. Kweri Ngai nĩ mũnene. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra itendagũra mũtu wa ngano tondũ ndaũmicĩte rĩ. Mũtu wa ngano. Ũkĩgũra? Ngĩgũra karĩa kanini. Nginya kanyama ndiũkũhenya ndathire ngĩgũra ngiuga ndengerwo ga 50. Ũmũthĩ. Niĩ nĩ ngũrĩa nginya kanyama ga 50. Ũmũthĩ nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ. Ĩni. Nĩguo. Ũkũrathaka na Ngai. Nĩguo. Niĩ nĩke ngwĩre. Niĩ ndamũrathimaga ngamũrathima akanjũria kaĩ ũhani kaĩ kwĩna thĩna. Ĩto nĩ arigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ wethũkũmagĩra, nĩkĩ gĩatũma acokie ngatho ici nyingĩ. Rĩu rĩrĩa aumire mahoya nĩ akwenda kũmenya mũtũrĩre ũrĩa ndĩratũ. Angĩkorwo hihi nĩ ũrathikĩrĩria na no korwo nĩ ũra nĩ werĩ. Mũno ndingĩririkana marĩtwa tondũ ndathiĩ training nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩ kĩongo. No angĩkorwo nĩwe no ũhũrĩre thimũ na namba ĩyo kuona hau ha Saimo. Ũmenye nĩ nyina wa Maki ũcio wakoragwo Kangarĩ. Nĩgetha onani no nyende kũgũra gĩkombe kĩa maĩ tondũ mũtumia ũcio rĩ nĩ andorete na nĩ agũtũrora, nĩ agũtũrĩithia. Niĩ ndathirĩrwo nĩ thĩna wa irio, wathiririo kĩriganĩra, no kĩriganĩra rĩu. Rĩu thĩna twatigwo naguo rĩ nĩ wakũhota kwĩrĩhĩra nyũmba. Rĩu kastori kau gathia ũhoro ũcio wathiathia ũguo rĩ, nĩ ngũkinya handũ rĩu Jehova rĩu aharĩrĩrie. Akĩnjĩra rĩu nĩ ndĩrenda tũingĩre coke training-inĩ. Nĩgetha tondũ ndirĩ na ihinda inene mũno ya kũiga kahatia, ũtigarĩtie mĩeri mĩnini, tondũ gũkũ gũikara mwaka ũmwe kana mĩeri. Augire mwaka kana mĩeri nĩ ngũkũruta gũkũ. Koguo training ĩgũthiĩ atĩrĩrĩ, ndirica-inĩ rũcinĩ rũmwe tene nginya njũkĩririe thaa 11. Ndarĩ hũthĩra gũkĩra mbere-inĩ cia Ngai, thinacara njarie na Ngai. Na mathaa macio nĩ mathaa maingĩ ndahetwo, ti to mũthĩ ũyũ nĩ ngũhoya Ngai mathaa 6. Hĩndĩ ĩyo marĩ mathaa makĩru. Mandaikaraga mbere-inĩ cia Ngai. Mathaa ma gũikara ndĩ ũguo nĩ mathaa ta 2. Mau mangĩ mothe marĩ ma gũikara na Ngai na kwaria na Ngai na kũhoya na training. Ũmenye nĩ ibuku niĩ nĩ katiba hetwo. Ndandĩkaga ũguo. Niĩ kwĩrwo nĩ Ngai ndige gwĩkĩra ndikanekĩre mĩbuto, ndahereirwo nĩ Ngai o kũu. Maũndũ maingĩ yani. Werirwo ndũkanekĩre mĩbuto? Niĩ ndĩkagĩra mũbuto. Na andũ arĩa maikara na niĩ mũno rĩ matiĩkagĩra. No nĩ gĩtũmi fulani ti gĩaku we. Ahota gũtwandĩkĩra hau ningĩ uge atĩ kũrĩa tũtigĩkagĩra mĩbuto. Aca, mũndũ aiguaga Ngai wake. Nĩ tũgũthiĩ. Ngai akĩnjĩra ndica-inĩ thaa 11 njũkĩre tene mũno. Ngĩona gũkĩrĩ na mairia, ngĩmenya ndikũmundia thitima. Njigue Ngai ũrĩa aranjĩra. Ngĩthiĩ kũmundia kĩnja, tiga kũmundia thitima. Ũthiĩ o harĩa ndirica-inĩ. Ngoroba ĩyo rĩ ĩrĩ harĩa kahatia harĩa stage, koguo nĩ handũ ũrona kũrĩa rĩu barabara mĩena yothe. Mwena ũyũ nĩ ũrona, mwena ũrĩa nĩ ũrona. Koguo ndathiĩ ndirica-inĩ Jehova anjũririe atĩrĩrĩ, andũ arĩa ũkuona harĩa thĩ rĩ ti andũ. Ti andũ. Nĩ maroho ma andũ. Nĩ maroho ma andũ. Akĩnjĩra mau ũkuona harĩa rĩ nĩ maroho ma ti andũ. Koguo ndũgathĩnĩke, nĩ maroho tondũ ndũĩ nĩ ũkĩrigwo atĩ andũ aya othe magĩũkire haha rũcinĩ rĩ tene ũũ rĩ na nĩ thaa 11 rĩ makumaga kũ, na tondũ nĩ atukanu rĩ marĩ andũ mena iremba na ndionire kĩa white. Ndonire iremba, kĩremba kĩa red, kĩremba kĩa green, yellow, kara icio, na andũ angĩ aingĩ mũno matena iremba, na ngĩona ago na arogi, o mũndũ akuĩte ũrĩa ekaga, arogaga, okorogaga na kĩnyũngũ nĩho gĩraga indo ciaku nĩho wekaga, ũguo nĩguo warehagwo. Okorwo nawe tũndũ tũrĩa tuothe mũndũ ekaga rĩ, nĩho ndamenyire ngĩmenya Simon nĩ wega ũgakoragwo ũkĩmenya ona ũhonokio waku nĩ atĩa. Na nĩkĩo wĩiguaga ngĩkwĩra niĩ ndikwenda gũthiĩ thabarĩ na mũndũ ũtaiguithanĩtie, tondũ no akũtũme wandĩkĩrwo kũrĩa cira moru mũno takeruta. Wathiĩ kuga nĩ we Ngai agakwĩra tweheranĩirwo nĩ andũ ũngĩaga kũmenya ũhoro wa andũ. Niĩ rĩ ngĩona andũ marĩ aingĩ mũno. Nĩguo. Mũno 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 mũno. Ngĩũria mwathani, rĩu niĩ ndamona ndacokire na thutha ũguo, ĩta ta kwĩhitha, ĩ tondũ ndũĩ ndĩkĩrĩ nĩ ndarerwo. Ngĩũria mwathani, rĩu andũ aya othe, akĩnjĩra nĩho ndĩrenda gũkũruta, na nĩkĩo ndakũrehire gũkũ. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũkũrehe gũkũ rĩ, ndiakũrehire nĩ kĩndũ kĩngĩ, ndendaga gũkuonia maũndũ maya. Akĩnjĩra andũ aya othe ũrona haha rĩ, o mũndũ augaga aratungata ũ. Na waya mararoga rĩ, nĩ ũkamũmenya Sunday? Aca. We no ũtuonie mũrogi ona kana mwanageithania, ndũngĩtuonia. No ũkorirwo wĩna roho igũrũ mũno. Ĩĩ. Koguo marĩ o gũkũ tũrĩ. Nĩguo. Marĩ o gũkũ tũrĩ. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndarehwo rerwo na o ũrĩa mũndũ ekaga. Nĩguo. Ngĩreherwo andũ arĩa magũithagia ngari mekaga atĩa nĩgetha ngari igue. Rĩrĩa ũraigua ngoma nĩ arenda thakame. Ngĩkĩreherwo andũ a mĩthemba yothe hau, yarĩ thoko, ũraigua mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ nĩ ndũnyũ, ũcio ngwĩciria ũngĩmũria mũno rĩ, nĩoĩ tũũndũ tũu augaga. Nĩ ndũnyũ ya tũhũ mũtheri. Ĩtukanaga andũ a mĩthemba yothe, ndamenyire hĩndĩ ĩyo. Nĩguo. Nginya akorirwo aya no arogi. Nĩ kũrĩ na aingĩ mũno mahenanagia. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ na aingĩ mũno mũno ndonirio atĩ nĩ agoka hande kĩndũ gwaku. Na ndauga ũguo nĩ maũkĩmenya. No acoke akwĩre kĩndũ kĩu nĩkĩarenda gũthiĩ gũthikũria. Maũndũ macio ndonirio sadaka icio cio. Na nĩ ngũcoka rĩu ndĩmo. Wanacigua. Ona ndikũĩ mũndũ wĩkaga ũguo. Koguo ndĩrahe mũndũ ũyũ ũhoro. Rĩu maũndũ macio rĩ, no nĩ ngũcoka ona niĩ ndatũmwo thaya rĩu ndĩmone live. Na mũndũ wetaga apostle fulani. Ona gũtuĩka apostle etire tondũ nĩ ndeta nĩ kwagĩa na apostle kũrĩa Othaya. Rĩu we. Ĩĩ. Nĩ nacokire agĩcoka agĩcokerera njohi tondũ ma ti maũndũ ma gũthakwo namo. Ndũngĩohora andũ wĩtukanĩtie. Nĩ wĩra mũritũ ũyũ. Maũndũ ma gũgũkora. Kũrie wĩ ũũ. Ũyũ ti wĩra mũhũthũ Simon. Nĩ wĩra andũ makwenda gũtaũkwo na nĩguo ndĩroririe mũndũ ũngĩ. Ndikuona kĩrĩa gĩtũmaga andũ maremwo nĩ kwenda ndungata cia Ngai magĩcinyitagĩrĩra. Iri harĩ mũndũ ta rĩu angĩigua hena gathĩna fulani kana he mũndũ ũrendwo ake nyũmba, ũkona andũ acio nĩ mateng'erera mũno. Nĩ harĩ roho ũcio ũrakũgirĩrĩria wende gwĩka ũguo. Tondũ hau nĩho haithĩtwo cabi yaku ya kĩrathimo gĩaku. Niĩ nĩ ndagĩthiĩ. Niĩ nĩ ndamakire mũno. Wona andũ aya. O nginya ngĩthiĩ ngĩta mũthuri. No kumbe tondũ ndarĩ na maitho ta maya hetwo nĩ Ngai rĩ, we ararora kanjĩra hatirĩ kĩndũ. No ndietira ngĩmũthĩnia tondũ rĩu nĩonaga tũrathĩnania tũhũ tondũ ndarĩ kĩndũ areka atĩa. Agũcoka amenye maũndũ mangĩ rĩu marĩa ngũcoka ndĩmwĩre. Rĩu hau nĩ ngũkũtarĩria ũrĩa gwathire o kũu Kahatia. Rĩu niĩ rĩ ngĩmwĩra angĩkorwo ndũrona rĩ, niĩ Ngai nĩaranyonia Andũ arĩa othe matungataga na ũhoro ũtarĩ mwega rĩ maihũrĩte harĩa thĩ. No nĩ manegenaga makauga atĩrĩrĩ, ũyũ ũratũreheire kahatia nĩkĩ atũthahie. Nĩkĩo wonaga ndungata yatharĩkĩrwo ũguo gũtharĩkĩrwo mũtingĩhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtharĩkĩra. Niĩ Apostle Mary Gatemi, mtashindwa na mtaaibika kwa jina la Yesu. Arĩa matharĩkanagĩra. Ĩĩ nĩguo. Niĩ rĩ, Ngai agĩkĩhe maũndũ macio na akĩnjĩra thi nyandĩka ibuku-inĩ rĩrĩa nyandĩkaga maũndũ. Nĩ ndagĩthire ngĩandĩka. Ngĩkĩandĩka maũndũ macio akĩnyonia ndĩtio na mũthenya ũcio na maũndũ macio mothe akĩnyonia ngĩkĩmandĩka maũndũ macio mothe. Akĩnjĩra rĩu wandĩke handũ nĩ tondũ nĩ ũgakinya handũ rĩu ngũrute rĩu ũguo rĩu real. Ũrĩa maoparĩtaga na ũrĩa mekaga. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ngũcoka nyume hau. Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wathire Nairobi rĩ, hau nĩho anjĩrĩire kĩrĩa gĩatũmire amũige Nairobi. Mwene rĩu. Ĩĩ mwene, mwene ndokaga na nĩ gũkinya handũ na ndĩmũhũrĩre. Ndagĩa namba yake ndĩmũrie okorwo tokaga. Ko tokaga rĩu tũkũrĩhe mbeca tondũ Ngai nĩambia kũhe mbeca. Ko tokaga rĩu tũkũrĩhe akĩnjĩra ĩhĩ nĩ njũĩ we mũndũ wa Ngai ndũngĩndunya ona ciakinya mĩeri 100 rĩ no ũkandĩha tiga gũthĩnĩka. Nĩguo. Akĩnjĩra nĩ mwĩrĩ nĩ waiguire ũru gũkĩra tene. Na rĩu rĩ no ndagĩtarĩ nauga no ndĩrathiĩ ngĩagagĩra koguo rĩ ona ndigagĩũka ũhoere nĩguo kũnjĩra mũtumia ũcio. Ngai akĩnjĩra tiga gũtinda ũkĩmũria nĩ ndamũigire kũu ndagagwĩtie mbeca cia nyũmba. Mbeca cia nyũmba nĩ niĩ ngakũhe icio ikarĩrĩire ũgĩthama. Nĩ ngũgĩthiĩ mũtumia ũcio ngĩkĩrwo nĩ Ngai nĩwe wakĩmũigire Nairobi. Haya rĩu nĩ ũramũiga nĩkĩ tondũ he handũ hegũkinya. He handũ hegũkinya rĩu kwĩhinga kũu rĩ ndũhotaga gũikarania na andũ wĩhingĩte mũno tondũ ũrĩiguaga ta maragũthahia, ũrĩiguaga ta tũtarenda gũikarania na andũ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũgucĩtie Ngai mũno thĩinĩ waku. Na ti kwĩhinga kũrĩa andũ marehinga makarĩa thĩna o makĩhinga. Andũ nĩ mehingĩte mũno Saimo, makehinga na no mararĩa thĩna. Ti kwĩhinga guothe waguo nĩ kwĩhinga mũno ũtarĩ na training nene ũraheo. Training cia wĩra rĩ thiĩ ũrathimwo nĩ ndungata cia Ngai nĩ kĩrathimo wagĩte. Atĩ wĩhingage mweri nĩguo wone wĩra. Aca aca kwĩna andũ mena thĩna ingĩ mũno na tũndũ tũu nĩ mahũrire thimũ na nĩ njũĩ ũguo. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ma hau no wamera ma. Ĩĩ harĩ maũndũ ĩ. Angĩkorwo hatirĩ anointing ũretha rĩ. Wĩhingage mweri atĩ na mehinga rĩ ũgacoka ũgakora mũndũ ũcio still na nĩ arakwĩra wega biũ onake na thĩna mũingĩ akuona ndĩhingaga na ndionaga Ngai. Ti kwĩhinga guothe kũrehaga Ngai. Kĩu nĩ gĩthomo kĩa hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa tũrĩkinya kũhunjia. Rĩu niĩ rĩ nĩ ndauma hau rĩu Jehova anjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda rĩu ũingĩre kĩrĩma gĩa thikũ 40 no nĩ ngũkũhũthĩria gĩtirĩkoragwo kĩ kĩa mathaa 24 gĩgũkorwo kĩ kĩa mathaa 12. Koguo icio nĩ thikũ 20. Na nĩ ndakĩhingire. Rĩu hau nĩho Ngai agũka rĩu na injigue kweri rĩu nĩ ndambia kũririkanwo. Tondũ hau nĩ ngũcoka rĩu Jehova anjĩre ndũkaneke ũũ ndũkaneke ũũ ndũkaneke ũũ. Mũndũ ndacokanagĩria na andũ ona okorwo marĩ yani Ngai akĩkĩhe maũndũ makwa rĩu niĩ personal ma thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. O hau nĩho ngũherwo rĩtwa rĩa apostle. Rĩu rĩrĩa rĩaumire kũu igũrũ. Rĩu nĩ hau nĩho ndathirĩire Dada Mary. Ngĩheo rĩtwa Apostle Mary Gatemi. Ũguo ũraigua rĩgĩcaũndi rĩ noguo nderirwo nyandĩke. Ngĩrwo andĩka ũrĩtagwo kuma ũmũthĩ Apostle Mary Gatemi ngĩkĩandĩka na ndĩti. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩrĩ kanitha ũrĩa ngakũhe rĩ ũrĩtagwo Army of Christ. Yani ni jeshi. Jeshi, mwanajeshi wa Mungu. Na no wĩrĩtwo harĩa mbere. Na no nderĩtwo harĩa mbere. Nĩ ndaheo rĩu rĩtwa rĩrĩ wega na nderwo nĩ Ngai okorwo nĩ ũkwenda gũ-confirm atĩ nĩ niĩ ndakwarĩria rĩ ũthiĩ kwa Attorney General nĩ ũgakora gũtirĩ kanitha ta ũcio na gũtirĩ na nĩgetha wone nĩ niĩ ndakũhe. Ngĩheo rĩtwa Apostle Mary Gatemi. Na Ngai agĩcoka rĩu akĩnjĩra ndĩna mĩeri rĩu 3 plot ya mũtumia ũrĩa. Akĩnjĩra nĩgetha a-confirm hinya wake nĩ waingĩra thĩinĩ. Nĩ akũhe hinya rĩu ũtarĩ wa kawaida. Nĩgetha amenye hinya ũcio nĩ waingĩra rĩ nĩ akũndũmĩra thũ yakwa ya kahinda kanene. No ndikuga no arĩ ũũ tondũ nĩ mũndũ ũnguhĩrĩirie mũno. Itoĩ no akorwo arĩ thũ. Ĩĩ mũno ndauga mũno. Okay. No ti my sister wahota gwĩciria nĩ my sister ũcio. Ona Aca. nĩguo ndeciria. Aca, Ona ngwendaga ndũgecirie ũguo. kũũria, na ti ũrĩa. Aca. Ĩĩ. Aca. Okay. Ũcio nĩ tũgũikara nake rũgendo rũnene rĩngĩ tondũ nĩ ngũcoka rĩu ngerio rĩa mũico Okay. nĩgetha rĩu nyume kũndũ kũu kahatia. Ĩĩ. No rĩrĩ, nĩ ngũcoka rĩu mwathani anjĩre mbere ya kuma mburoti ĩno nĩ harĩ mũndũ ngũgũtũmĩra na kuma kũraihu mũno tondũ maroho kana ngoma nĩ haragĩrĩria andũ amwe ona matoĩ kũrĩa marathiĩ Ĩĩ. nĩgetha makarute wĩra wa ngoma matakũmenya, especially andũ arĩa wonaga maikaraga idols. Okay. Acio Ĩĩ. mũndũ wothe ũikaraga idols, Ĩĩ. mũndũ thakaga na ndungata cia Ngai, Ĩĩ. mũndũ wĩkaga carakasi cia mĩthemba ĩtiganĩte, Ĩĩ. andũ acio nĩ mahũthagĩrwo nĩ ngoma na rĩu arogi na andũ a wũiru, andũ a mĩthemba ta ĩyo. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa waragia ta cirĩtie maũta macio guo wĩ maũta macio guo. Nĩ kũrĩ mũndũ waragia ũtecirĩtie? Ĩĩ, nĩ kwa andũ aingĩ mũno maragia matecirĩtie, yani ndũramba gwĩciria ũrĩa Ũrĩa ũrauga ũrauga no kana kwaria. nĩ ũgakũhutia mũtũrĩre waku wa thutha. Okay. Kana ũrauga generation itũ ĩrakua nĩ kĩno nini. Ĩĩ. Ĩĩ, ũrauga nĩkĩ? Nĩ kwaria maũndũ atecirĩtie. Ah, nĩ kwaria maũndũ Na nĩ atecirĩtie ũgwati. kana nĩgetha agĩe na followers Ehe. na karia maũndũ o arie. Nĩguo. Ah, we wacha hiyo maneno. Nĩguo. Rĩu rĩ, Ĩĩ. niĩ nĩ ngũcoka Saimo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngũtũmĩrwo mũndũ ũcio immediately nderirwo rũcinĩ. Ehe. No nĩgetha hakona nĩ njĩkaga maũndũ niĩ ndĩ na ira. Nĩguo. Ta rĩu ona no Ngai no ahe kĩũndũ, ndigĩrĩre mũndũ ũmwe ona wĩ kanitha nĩ amenya. Okay. Ũguo Ngai anjĩra na ngatigĩrĩra nĩ andĩka ndĩti ibuku-inĩ rĩake we mwenyewe Ehe. nĩgetha Ngai angĩgoka rĩ, Ĩĩ. nĩ hagakorwo na mũira ĩ Ngai nĩ augĩte Ĩĩ, maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. Rĩu ũrĩa Ngai agwĩka rĩ, nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ agũtũmwo harĩ niĩ Ehe. na mũthuri akĩandĩka ndĩka rũcinĩ. Okay. No ndĩrenda gũkwĩra ĩgĩkinya thaa 7 8 rĩ, nĩ nderĩtwo nĩ Ngai wĩharĩrie mũndũ ũcio arĩ stairs-inĩ akĩambata. Okay. No mũndũ ũyũ ndamenyaga ndĩ kĩrĩma-inĩ gĩa thikũ nyingĩ mũno. Ĩĩ. Na Ngai harĩ hinya already aharũrũkĩtie thĩinĩ wakwa. Okay. Ndĩ thikũ ya 20 ndarĩkagia kĩrĩma kĩu mũthenya ũcio. Ĩĩ. Rĩu gĩokaga kũrorwo Ngai okaga kũrora hinya ũcio nĩ ekĩra thĩinĩ wakwa. Okay. Nake nĩ endaga confirm ũguo ũrĩa rĩu gwathire rĩ, mũtumia ũcio agĩkĩambata kakakaka nĩ mũtumia very smart. Ehe. Ĩĩ, ũguo agĩkĩambata agĩũka na aumĩte kũraihu. Okay. No nĩ ngũkwĩra kũrĩa aumĩte, aumĩte kĩrĩa-inĩ. Okay. Ĩĩ. Okay. Oka nĩ athire kũrĩa athiaga na agĩcoka akiuga kũu athiaga ndangĩinũka atanyonete. Okay. No ti kĩndũ andehera mũgate wa ciana. Ĩĩ. Nĩ tũranyitana? Ehe. Ti mũgate wa ciana arehe, Ĩĩ. ona ti ikũmi andehera. Ehe. Ona nĩo mahũraga mũno nĩo magũcoka mandware kũu rĩu kwa cibũ wa Ĩĩ. Kangarĩ kũrĩa borithi-inĩ ya Kangarĩ ndĩmũtware kũu Okay. ngari akĩnjaruo kũu. Nĩ rĩngĩ nĩ tũkwaria ũhoro Ngari ũcio. akĩnjaruo. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nĩ tũ agĩũka kakakakakaka. Njĩra mũthuri atĩrĩrĩ, oya ciana mũcoke na nyũmba na wambe ũhinge nyũmba na niĩ nyume nĩgetha tondũ he haha Jehova anjĩte ndĩmũtũnge tondũ harĩ ũrĩa Jehova endaga auge na kanua gake. Nĩ ndamũtũnga, nĩ ngũmũtũnga no ndũĩ ndaramenya we nĩ ndĩramenya no niĩ ndĩrona nĩ Jehova arĩ ngĩti-inĩ akĩambata stairs-inĩ. Ĩĩ. Niĩ ndakĩmũtũngire ngĩthiĩ ngĩikara harĩa no ndarĩ mũtorie, ndiarĩ na hinya wa mwĩrĩ tondũ wa kwĩhinga mũno na ndaumĩte o kwa gũkorwo ndiakĩrĩaga tene. Rĩu koguo ambata stairs-inĩ rĩ, na rivenĩte Asante Master Jehova arakwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria atĩ nĩ arĩa megwĩtĩkia makuohorwo nĩ ndungata ya Ngai ti andũ othe. Ĩĩ. Nĩ arĩa megwĩtĩkia maũndũ maya ndĩraria, icio nĩ ciugo cia roho wa Ngai. Ĩĩ. Niĩ ndeke ngwĩre tondũ nĩ nderĩtwo ũrĩa arĩka, nderĩtwo nĩ Ngai ariuga ciugo ici auge haya maita macio. Ĩĩ. Ndĩrenda gũkwĩra Simon mũtumia ũcio anyitire stairs agĩcoka na stairs kĩhuta atĩ Ehe. akiuga haya, haya haya kaĩ watuĩkire ũ. Akĩremwo nĩ kwaria agĩcoka na stairs-inĩ agĩcoka harĩa mũndũ eyunagĩra gakona-inĩ akĩnyitĩrĩra ũguo. Ĩĩ. Aiguire tarĩ kũgwa aragwa. Okay. Akiuga woi niĩ ndĩrona ũhana mwaki, woi niĩ ndĩrona ũhana mwaki, niĩ ndĩrona ũhana mwaki karĩ kĩ we ũyũ nĩ mũmbi, ũyũ nĩ mũmbi witũ. Akĩinaina. Nĩguo. Akiuga oh oh Ngai akĩnjĩra oro rĩmwe kuma igũrũ, nĩ ndagũcokia mũndũ wa kawaida na nĩ ndakwehereria mwaki, rĩu no oke, no oka ũtigĩrĩre gwaku nĩ anyua cai kana ndĩmũrage. Okay. Angĩagire kũnyua cai Ngai nĩ angĩamũragire. Rĩu ona gũtarĩ kĩndũ kũu rĩ, nĩ ngũthiĩ o harĩa nduka-inĩ ĩrĩa ngethe karia nduge gacai anyue, tondũ Jehova augĩte nĩ akũmũraga. Nĩ maũndũ marĩa anangereria. Na ngwĩre atĩrĩrĩ Saimo, okorwo ndũĩ, ti tondũ wa gũkorwo mũndũ ndarĩ athiĩ ũgo-inĩ atĩ ndahũthagĩrwo nĩ ngoma, ndũkahenio. Ngoma hũthagĩra andũ aingĩ mũno, na andũ aitũ metĩkĩre kuohorwo na kuohorwo na gwetha ndungata cia Ngai cimohore. Nĩguo. Nĩwanyita ta rĩu we wĩ mũgĩ mũno, maũndũ ma ũiguaga haha rĩ magũtuĩte mwarimũ. Na ndũngĩthita gĩthithi ũguo tondũ ũhĩgĩtio nĩ gũikania na ndungata cia Ngai. Nĩguo nĩguo. Nĩwanyita? Nĩguo. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndamakire mũno, na ngĩmũrugĩra gacai akiuga atĩrĩrĩ, njĩkĩrĩra o kanini ũguo ĩ, tondũ ndigũikara mũno ĩ, nĩ ngũthiĩ tondũ ona ndikwendaga gũka gũkũ, no harĩa njiguire o kĩũndũ kĩaningĩrĩria njũke. Athire ũguo. No nĩ anyua cai. Nĩ anyua gacai kanini mũno, no karĩ kega mũno tondũ ko ndanyuire Ngai nĩ augĩte nĩ akũmũnina. Na nĩguo andũ aingĩ maraninwo nĩ Ngai Saimo. Ũrathaka na kĩndũ o gĩothe, ona ndũramenya mũndũ kanũ, ona ndũĩ kana nĩ Ngai ũrakwarĩria, tondũ Ngai aikaraga thĩinĩ wa andũ na ngoma cikaraga thĩinĩ wa andũ, na no nginya ũtaũkwo nĩ ũguo. Nĩguo. Ndiũĩ kana hau hangĩ tũkũhota kũheana tondũ nĩ hanene. Ngwendaga atĩrĩrĩ, tondũ ndona mathaa ta mathiĩ mũno rĩ, na ti wega twambie, tondũ ndona rĩera nĩ rĩambia gũcenjia, nĩ rĩambia gũthũka, na mũndũ wothe nĩ ara understand akamenya nĩ kũraura thikũ ici. Nĩ kũraura. Ĩkoragwo ĩ nja ũguo, na very soon nĩ njugaga ũguo, very soon no nĩ magakĩona Ngai nĩ egũtũhe studio ya thĩinĩ. Nĩguo. Metĩkĩre twambe tũrĩkĩrie hau, nĩguo tũtigakĩambĩrĩrie nyingĩ ũhoro ũcio ũngĩ tũrĩkĩrie wĩ nuthu, wĩna nduma, na wĩna nduma, tondũ rĩera nĩ rĩathũka. Nĩguo tũrĩkĩrie hau ũguo tu na matũ understand. Na ngwĩciria o wiki ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ tũkũmarehera part, nĩ tũkũmarehera part ĩyo ĩngĩ, tondũ rĩu kumagia hau rĩ, nĩho arĩa matetĩkagia rĩ mekuga rĩu nĩ hĩndĩ twahenio, tondũ tũroka kũheana ũhoro mũritũ. Ũhoro mũritũ. Rĩu we ugaga nĩ kũhenanagio rĩ, na ndikuona ũrĩa kĩongo gĩkĩ Saimo kĩngĩkĩra maũndũ maya mothe. Hii mambo yote iko kwa kichwa na imerekodiwa na Mungu mwenyewe. Maũndũ macio mothe maigagwo kĩongo-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũmũthĩ. Na ũmenye maũndũ macio mekuo, na ũmenye Ngai arĩ kuo. Ũrĩa ũiguaga andũ monaga Musa makauga hana mwaki, nĩguo mũndũ ũcio onire hana mwaki na akĩmaka mũno. No ũrĩa kĩngenagia nĩ tondũ harĩ na mũira ũrĩa nderĩte maũndũ macio megwĩkĩka rũcinĩ, na nĩ mekĩkire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ ngũcoka, rĩu nĩ ngũcoka njikare kahatio hanini, njoke ndutwo rĩu nĩ Ngai kahatia, nyambe ndwarwo kũndũ gwĩtagwo o ũthaya. O ũthaya. Nĩ. Okay. Na ũtanarĩkia apostle rĩ, tondũ ona tũkĩheaga andũ ũyũ ũhoro rĩ, no tũrenda mahone. Andũ njiguire wahutia hihi mũndũ oka gwaku nĩ ũramũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ nĩ ũhereire Ngai? Mahĩtia nĩ matũmaga mũndũ arware. Eni, ti ona ti maku, tiga maku, maciari aku. Mehia. Eni. Okay. Ngakinyĩrĩria njiarwo. Na njiarwo. Na njiarwo mawaganu ma maithe. Nĩkĩ andũ marenda tũthome Bibilia ũrĩa ĩtarĩ? Jesu okire gwĩkĩra ũhoro ũyũ hinya. Okay. Ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩ niĩ kwanja niĩ ta mbeca ndingĩruta, ndũkamake ndũgũcirutĩra haha, no no okorwo nĩ ũgacirutĩra thibitarĩ. Tondũ nĩ wega gũtarwo mũndũ ũtaragwo rĩ, nĩ aiguaga. Saimo kũrĩ mũndũ okaga akagũra kanitha-inĩ kanyamũ kanini mũno, agatũra mĩaka yake aririkanĩtwo nĩ Ngai, okorwo ndũĩ. Kũrĩ mũndũ mami wao na baba wao mathire ũgo-inĩ, arĩa ndĩracemanirie nao kũrĩa Ũthaya mũthenya wa Wednesday, ithe tira. Macio nĩ maũndũ maya ndĩramohoraga, na nĩ manyuĩrĩire, nĩ manyuĩrĩire ma maithe, na arogi marehirwo kwao. Na angĩ mũthenya wa Rũirũ haha ndĩrohoraga Sunday wengĩ na nĩ mohoretwo. Watu wamefunguliwa. Andũ nĩ ohore na nĩ akenu. Na njugie atĩrĩrĩ, nĩ wega kũragia kĩũria na gĩkũndũ ũkenio nĩ Apostle Mary rĩ, tigana na Apostle Mary. Nĩkĩo ũcio ũrakenio nĩ Apostle Mary rĩ, nake amũrie ciũria nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ rũmwe. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩhoya Saimo tondũ ndĩ platform-inĩ ĩno yaku rĩ, nĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria tiga gũkenio nĩ rũgano rũrũ, ũka ũngũrithie kĩea gĩa kanitha, ũka ũndĩhithie plot ĩyo nĩ tũrĩhaga mbeca nyingĩ o mweri iria gũkombora haha Rũirũ, haha Rũirũ. Ona no ũke wone tũtirĩ na kĩndũ fulani ũtũgũrithie tondũ twatũmirwo nĩ Ngai haha tũteharĩirie. Mwĩna ihinda rĩigana atĩa rĩu ho? Twĩna mweri ũmwe na wiki ithatũ. O mweri ũmwe na wiki ithatũ? Na wiki icio. Na niĩ nĩ Ngai ambire kũhũthĩra akĩnjĩra 575 ndĩmũrutĩre cikombore hau hĩndĩ ĩyo na ciakĩre Ngai handũ harĩa andũ megũka nĩ maroka makona handũ ha kũingĩra. Nĩ wĩra wakwa ũcio, nditeithĩtio nĩ mũndũ. No nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, gũkũ kũrĩ andũ aya aku rĩ, gũtiagĩte andũ ega. Acio marauga tũkĩte gwetha mbeca, nĩ wega tondũ mbeca nĩ tũgũciona, twakĩre Ngai kanitha, tũthondekere Ngai handũ harĩa andũ maragwa nĩ ũndũ wa deliverance, matige kũgwa tĩri-inĩ na maũndũ matiganĩte. Na we weka ũguo rĩ, ndũrabatara ona gũtinda ũkĩhũrĩra thimũ, ũreke niĩ ngũsave namba yaku na M-Pesa ĩyo wandũmĩra kĩndũ nayo, niĩ mwenyewe nĩ njĩtaga andũ. Ona he mũthuri ũgũ-confirm ũguo, ndamwĩta ngĩambĩrĩria haha. Ndamwa ndathiĩ kuoywo nĩ Saimo, no ndarĩkia rĩ, nĩwe ndĩroka kwaria nawe ngĩkũrathimaga. Andũ matige kũgera shortcut. No tige kũhĩngĩcwo nĩ andũ arĩa mandĩkaga maũndũ moru. Nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Kũrĩ mũndũ Saimo ũrutĩte ciringi mĩrongo ĩyo, rora guoko, 50 shilling, na nĩ ndĩmũrathimĩte. Ndahana ũyũ wa gũtinda agĩkwandĩkĩra maũndũ moru, mĩrongo igana, na nĩ ndĩmũrathimĩte. Kũrĩa ũrutaga ngiri ciake ithano nĩ ndĩmũrathimĩte, na ndirathimaga wa nyingĩ na wa nini, aca, harĩ gĩtũmi. No acio Simon niĩ ndikwenda kwĩhithania ũguo ũrĩa kwĩragwo atĩ ĩhĩ athiĩ na hau atwĩrire, ndauga we ũrenda gũtuĩka mũcirika wakwa kana wĩ diaspora kana wĩ kũ kana wĩ bũrũri ũrĩkũ, ũnjũrie rũgendo rũu tũthiagwo atĩa, nĩ ngũkwĩra tũtwarane hamwe nawe, na niĩ ũnengere mĩrigo yaku yothe, nengere Jesu ngũhũthĩrie. Amen. Amen. Na nĩ ũkũmahe namba Apostle? Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 24 456 723, na nĩ ũkũmĩona yandĩkĩtwo hau 0724 456 723. Na njuge atĩrĩrĩ, acio marauga ndĩratarĩria wega harĩa kanitha ũrĩ Rũirũ rĩ, nĩgetha thimũ nyihanyihe tondũ mũndũ wĩ o kũu gũkũ Nairobi gũkuhĩ rĩ, ũcio ũrabatara gũka ti kũhũra thimũ, nĩgetha onone na maitho kĩu ndĩraheana, nĩgetha ũmwe araugire atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ nyonete mawega maya rĩ, nĩ ningandĩka ĩwe ĩngĩ hau, nĩgetha mũndũ ũcio akamenya nĩ nyonete maũndũ marĩkũ, tondũ andũ nĩ mateithĩtio nĩ Ngai. Njuge atĩrĩrĩ, haha Rũirũ rĩ, wakinya Rũirũ taũni, ambata njĩra ya gũthiĩ prison, wambata njĩra ya gũthiĩ prison rĩ, umĩra stage ya Hilton, nyũmba ĩyo ĩtagwo Hilton stage ĩyo rĩ, nĩ harĩa andũ maikaraga hau every Sunday. Mũndũ nake wendaga rĩrĩ Saimo, tereke therie hau, kũrĩ mũndũ ũiguaga nake e haraihu na nĩ arenda kwarĩrio nĩ mũndũ tani, nĩ heanaga ũhoro wa counseling. Kũrĩ mũndũ ũtigagwo rĩngĩ nĩ mũthuri akagĩa na stress nyingĩ mũno. Angĩkorwo nĩ wendaga stress ĩyo, ĩyo ndihithaga, ona wathiĩ WhatsApp yakwa nĩ ũkũmĩkora hau igũrũ. Ndagĩka 30 nĩ ũtũmaga ciringi 2000 thimũ-inĩ yakwa, na nĩ ngũheaga counseling ya goro mũno, na ngakuonereria ũrĩa ũkwambĩrĩria rĩngĩ, na family ndũkaigue wĩna thĩna nĩ ũkũgĩa family. No ndinauga atĩ nĩ mahoya. Ĩyo ti part rĩu, nĩ mega manyite hau, matikambie kuga rĩu nyingĩ no arĩhia mahoya. Ĩyo nĩ part ya counseling. Nĩ counseling, nĩ heanaga counseling, ti kĩhunjio. Kĩhunjio gĩ kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday, kuja ni free, ni free, ni free. Ũhoro wa magongona matirutagwo nĩ mũndũ wothe, marutagwo nĩ mũndũ ũrendera, nginya niĩ mwenyewe ndakwĩra ndĩrarutire 100,000. Rora guoko ma 75 ingĩ ndakombire bengi Saimo. Ũrera Ngai gĩkĩ nĩ kĩgongona ndahanda. Aranjenda kwenda gĩtukanĩte. Nyambe ndĩkĩhande nĩ ekũndehera andũ arĩa megũka rĩu tũgĩe na tĩri witũ tũhote gwaka nyũmba thaka na we nĩ njũĩ wĩ mũteithie nĩ Ngai. Amen. Na nĩ ũkanjĩra kana mũtũrĩre waku nĩ ũgacemania na Ngai. No counseling. Counseling niguo itikira iyo nguhe na nĩ njũĩ kũrĩ andũ hete makauga he tiga ũndũ ũngĩ ndagia na thayũ. He mũtumia ũranjĩrire kũrĩa mwena wa America atĩ ciande-inĩ ciake akomaga akaigua tarĩ ngoma ikoragwo kuo, no kuma ndamuhe counseling nĩaraiguire kũrĩ ũndũ araiguire ahagũrwo mĩrigo ũguo kwaũrwo aranjĩra niĩ rĩ ona ndakĩrĩ ho ona to warie nake aranjĩra nĩ aũrwo mĩrigo. Na ndũgatukanie mahoya na maũndũ mangĩ. Ndauga counseling nĩ heaga andũ wĩ ũraigua atĩrĩrĩ wĩ kũndũ kũnene mũndũ ũngĩhota gũka Army of Christ gũkũ Rũirũ kana Ũthaya aria nani na ndũkangerie tũma 2,000 hau ũcoke ũnyandĩkĩre ngwendaga counseling ya thimũ-inĩ. Niguo no ũkũmũhũrĩra wega mũno. Na mũndũ wa Ngai agĩgũ cancel nĩ wega tondũ agũkũ cancel agĩgũcokagia mwena ũyũ. Ona nĩ moĩ na ti andũ othe tũtitũmĩirwo andũ othe tondũ kũrĩ ona opposition. Very true, very true. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ona Jesu rĩ nĩ ti andũ othe mamwĩtĩkĩrire. Nĩguo maragia ũhoro wa Ngai. Nĩguo nĩguo nĩ ndĩguo maugaga arahũthĩra hinya wa Beelzebub wa Ngai ng'eni. Ngai ng'eni na hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai we mwenyewe. Yes. Na ndakwĩra ahũrirwo ĩ. Ĩni. Ahũrirwo mũno na kĩambo. Mũno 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 mũno. Na ambani tondũ tigũkĩamba mĩtharaba-inĩ rĩ marĩ o mĩtandao-inĩ. Ambani marĩ rĩu makĩambanaga o gũkũ. No na ithuĩ Ngai rĩu nĩ. No ningĩ rĩ ũrathimwo mũno tondũ page yaku ĩna andũ ega. Ĩndĩrĩ na ingĩ atĩ ũguo ũreciria. Aca. Ĩna andũ makenete mũno makauga nĩ monete Ngai. Aingĩ. Na nĩ ũrĩa nyendaga nĩ rĩrĩ tondũ ona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahe ministry no tondũ nĩ ministry rĩ nĩ no ministry Ngai aheire nawe nene mũno atĩrĩrĩ andũ nĩ marabatara Ngai, andũ nĩ marabatara kwĩrwo ma na kwĩrwo ma ndungata cia Ngai iria njeru tondũ andũ nĩ mahenetio. Rĩu ũguo wauga atĩ mũndũ agoka gwaku agoka akahanda kĩndũ agacoka akehitha na no megwĩkwo ũguo nĩkĩ ma kũnyitĩrĩra ndungata cia Ngai nĩkĩo anga marekwo ũguo akehi no noguo agathiĩ o harĩa rũgiri-inĩ akaiga indo cio nginya mbirigori. Niĩ thiĩte crusade ndĩ ta mũini ngona mũhunjia abanga kaũndũ harĩa akĩhunjia rĩ na nĩ kaũndũ abangire ndonire haripuka mwaki Ngai na nĩ kĩndũ gĩtukanirio harĩa na kĩ makĩrwo ndio huyo chawi imechomeka pale. Hakuna kitu kama hiyo uongo maumĩrĩte harĩa makaruta ngĩmenya mandũ nĩ mahenetio mũno. Mũtikareke twĩke maũndũ macio ma wana. Inyuĩ andũ arĩa mwĩkinya na thĩ cia nanja nyitĩrĩrai ndungata cia Ngai ũtakũringĩrĩrio ona to nginya wamba ũhũrĩre apostle thimũ ikia kĩndũ hau hote kũroka hau hangĩ na hau hangĩ na hote gũthiĩ ma TV na kwa kũngĩhunjia ũhoro ũyũ tondũ nĩ ngũũhunjia tondũ Jehova aranjĩrire nĩ ihinda harĩrĩirie. Nĩguo nĩ ihinda na nĩguo wanjĩrire he mũndũ ndĩronire comment kaĩ he kũndũ waheanĩte ũhoro ũyũ mĩaka ya tene tondũ ndĩronire mũndũ uga thank you Apostle Mary una time nilikuona kwa nĩakuonete kwa Martin wa Janet one tene mũno o hau ũguo nĩandĩkĩte nĩandĩkĩte ũguo Martin atiga kũheana ndeto ici rĩ no na Martin ndamũrie nĩ Ngai wamba kũngania no nĩ tuoire nyamũ ĩyo ya ndagĩka ithaa rĩu ona ndĩakinyĩte anga kĩ andũ makĩnũmĩra Ngai akĩnjenda kwĩra maũndũ maya ndirenda. Okay. Nginya ihinda rĩki ndatigire biũ tigũtiga hanini ona Martin ahũragĩra kanje tuoe rũgeno Ngai nĩ araregire na nĩ aregete biũ tondũ harĩ ũndũ mũndũ ũngĩnyambaga kũharĩrĩria mũndũ ũguo ti we ũretongoria apostle. Aca niĩ ndingĩtongoria Simon ĩko nĩ gũtonga no na hĩndĩ ĩyo ndoyagwo nĩ Martin tungĩkua mbari niĩ ingĩarĩ Martin no akwĩre nyamũ ĩyo yonetwo nĩ andũ nginya ona makĩmaka. Nĩguo no ngĩra Ngai akĩnjĩra ũcoke o kũrĩa ũthayũ ũkindĩrie nginya ndĩgwĩta. Rĩu ndoka gũkũ Nairobi rĩ ndĩraikarire ona ndĩrathire o station ĩmwe ndathiĩ rĩ Jehova aranjĩra nĩ ũgũthiĩ gwa Saimo rĩ ndikwĩraga nĩ mũrata wandehire gũkũ no ũhoro ũcio warĩtio kanitha-inĩ. Nĩguo Okay. Gũkũ gũka kũrĩ we rĩ, naguo warĩtio Sunday kanitha-inĩ nĩgetha njũke rĩu tũcemanie nawe. Koguo maũndũ ma ndũgecirie nĩ gwĩtongoria atĩ anga nĩ gwĩka atĩa, ĩhĩ tiga gwĩciria ũguo, wagĩtũrora ũguo wona tũtingĩhota kũruta wĩra. Niĩ ndagĩraga indo ciakwa Ũganda, ndoka kũruta ngaruta wĩra na moko makwa, na ndĩmũhe kĩheo gĩa kwendwo nĩ andũ kwendia biacara, no nĩ ngirĩtio nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ningĩ nona haha online kaĩ mbia ciheanaga ũguo kwaria ma katarĩ mũndũ amenya kũrore ũguo one, apana, ũyũ nĩwe ndethaga. Harĩa ũranjĩrire niĩ tiga ũrĩa kũrerwo niĩ ũtukũ ndĩrakuonia wahwaĩ, aranjĩra atĩ areririo Ngai maũndũ merĩ, okorwo nĩwe Ngai niĩ ndahũrĩra apostle agakuoya rĩu nowe akaho. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndathiĩ raini-inĩ yakwa ndona WhatsApp, niĩ ndete WhatsApp mũno mũno mũno, tondũ WhatsApp nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ ti sarakasi areka. Oho ndathiĩ oho ndahihinya, anjĩra kweri kwĩ Ngai ũrĩa ngwĩrĩte Ngai rĩ, nani nĩ ahingi, tondũ nĩ wega nginya kũheaga ndungata ya Ngai ihinda. Andũ mangĩhũra thimũ ta 100 hamwe rĩu rĩ, nawe ũrauga ndũroerwo thimũ rĩ, nĩkĩ kĩrakũnegenia? Nĩ makwenda magĩe na patience. Patient na nĩ kĩheo kĩa Ngai kĩu gĩkoragwo gĩ kĩheo. Na mũtumia ũcio nĩ ndamũtĩĩa mũno tondũ ũcio araigire rwa ta Gideon. Nĩguo akorwo nĩwe Ngai, reke ũndũ ũyũ wĩkĩke. Nĩguo ndĩmwĩraga mwĩkage ũguo. Na Apostle nguga Ngai atũrathime. Amen. Na onawe Ngai akũrathime. Amen, amen. Na athiĩ na mbere gũkũhe grace ĩyo. Na ndũkamake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marario kana nĩ ũndũ wa mahiga marĩa maraikio. Nĩguo ngwendaga kũ clarify njuge atĩrĩrĩ, we tondũ mũndũ commentaga akauga hihi nĩ mbia, tondũ ona rĩngĩ nĩ ndehaga rũgano haha ngona andũ mauga atĩrĩrĩ, ũcio me hamwe na Simon nĩ mbia marenda. We rĩ, we rĩ, nĩ ũkoragwo ũtũmĩte cigana we waragia ũguo? One, rĩu nĩ hĩndĩ. Andũ nĩakĩigua atĩ mũndũ aikaraga hau. Ũtũmĩte cigana? Andũ matakĩrĩ akĩigua atĩ mũndũ aikare hau mũke mwarie. Atĩ mũbange mũtũ. No ũcio ũngĩtũma mbia. Angĩkorwo we ndũratũma rĩ, ũcio nĩ ũrĩkũ ũgũtũma? Alafu mũndũ atũmaga mbeca mathiĩ rũgendo rũrũ rũmwe. Na ndikuga nditũmĩirwo Simon, niĩ nĩ ndũmĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraugire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩrenda tũthiĩ rũgendo hamwe. Nĩguo. Na ũngĩ aranjĩra ona nĩ ndĩroka Kenya na ndoka rĩ, ndĩrenda kwamba gũka harĩ we. Nĩguo, nĩguo. Ũcio nĩ mũndũ wamba kũrora auga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe njethaga. Ĩno ĩrĩ kwĩ mũndũ wethaga, ĩndĩ kwa hau ngũranjĩrĩria atĩrĩrĩ, woi, warĩ kũgĩtũma tũthĩnĩke ũũ. Ndaigua ciugo icio cirĩ cia hinya mũno. Nake ũngĩ ararĩrio nĩ Ngai, ta reke nyambe ngwĩre, ngĩthiĩ kũhunjia ira Othaya, ndĩroete thimũ Simon, mwĩrĩ ũkaga hinya. Ũcoke ũigue mũndũ akiuga atĩ ndũroya thimũ, mwĩrĩ wakwa niĩ ũkaga hinya. Nĩguo. Ndĩ ngari-inĩ ndĩroria Mwathani, woi, na ndathiĩ gwĩka deliverance. Mwathani, na ndirĩ na hinya. Maroho no makoinainio ũtarĩ na hinya. Ĩni, handũ ũngĩthiĩ oro ũguo. Makutation like vanity. We waragia maũndũ mangĩ rĩ, Ngai ona nĩ akũrekere, tondũ tũngiuga ona agĩkũrore rĩ, ona no akũroririe ngoro rita rĩmwe. Ngari-inĩ twakinya tũgĩthiĩ tũikũrũkĩire njĩra ya Mũrang'a rĩu tũthiĩte gũthiĩ rĩ, ndĩraigua mwĩrĩ nĩ wathira hinya, ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ madamu, na nĩ arariganĩra rĩtwa rĩake rĩrĩ WhatsApp. Aranjĩra niĩ ndeathwo nĩ Ngai ngũhoyagĩre nĩ wĩra ũrĩa ũraruta Apostle. Arathirwo nĩ Ngai ahoyagĩre. Aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndakũhoera o ũndũ ũmwe Apostle, ũgĩkinya kĩgongona-inĩ rĩ, hinya ũrĩa ũrutĩte wa kwaria na ithuĩ rĩ, thikũ icio ciothe rĩ, ta wĩ ũrie kuma ndokire handũ ũraga njaragĩria andũ. Angĩ ona matirĩ ngatho, ũrarĩria mũndũ Simon na ndangĩkwĩra ona nyua gĩkombe kĩa maĩ. Andũ aya akuona maheage ũhoro biũ. Nĩ njũĩ nĩ maigua rĩu. Nĩ merage biũ. Nĩ wega warie na ndungata ya Ngai, tondũ kũrĩ mũndũ ũiguaga nĩ akwenda kwaria na ũkaigua mũndũ ũyũ nĩ ngũmuoera thimũ. Ĩtĩkĩra gwĩka atĩrĩrĩ, warĩkia rĩ, tia kwĩciria atĩ no ro ũguo, cokagia ngatho na Ngai akũrathime. Kwaheri lakini akuonana. Amen. Shalom. Thank you mũno. Na ũguo nani nĩ ngũsupport. Tondũ ona Elijah athiĩ akora mũtumia wa ndigwa ũguo ena kamũtu okagia thiĩ ũruge. Ĩni, ndĩkarĩe. Thiĩ ũkaruge ndĩkarĩe. Nyambe thiĩ. Ndũkĩhote kwĩhinga. Na akarĩa no akĩona kĩrĩa gwake gũtiagire mũtu rĩngĩ na maguta. Nĩguo, nĩguo. Hau nĩ nguo ona niĩ. Tũkaroraga ndungata cia Ngai. Nĩguo. We ũkaria na Ngai waku agakũiguithia. Werwo nĩ Apostle Mary na nĩguo ndĩmwĩraga mbaĩ. Tondũ nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ maroka gũkũ, ona gũkũ ndehaga aingĩ. Ũguo tuona na mũndũ na gũkũ atĩ ũgateng'era reke ũyũ rĩu nĩwe. Ũyũ nĩwe. Menya, igarũa, ĩni. Ndahũra thimũ ĩno okorwo haha nĩho hendi waku ũrĩ Ngai, reke oe thimũ yakwa. Na ngwĩciria rĩu ngũrĩkĩria hau, tondũ ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ muona rĩera nĩ rĩacenjia. Wa muoya mũrathime na nĩ tũmwendete mũno. Amen. Thank you so much. Wĩ mwega, ngetwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing, ndoka gũgwĩtĩra project tũramĩta Matu Phase 10. Gũkũ tũgatinia plot cia 50 by 100 kĩa kĩna title, wagũra cash tũgakwenderia 140,000, wagũra na installment nĩ 160,000. Nĩ kũndũ kwĩna neighbors, nĩ kũndũ no mita 100 kuma rami, kwĩna macukuru, kwĩna dispensary, kwĩna security na kwĩna thitima. Tũgagĩkwĩra wona video ĩno tũhũrĩre thimũ 0715999909 kana ũtũcerere obici kũrĩa Thĩka hakuhĩ na Cravers Hotel kũrigania na Shell petrol station, Mco Plaza building, third floor, room 303. Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Matu Phase 10, ũka na ihenya wĩgwatĩre kea gũkũ. Karibuni sana Tayari.